Wĩkore harĩa ho no ti kwenda woima nĩ gwĩkora. Depression nĩ mũndũ agĩcaria oye. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Wiri Engineer. Salimika sana, eh? Kũrĩ woire karũni aige wĩra na kĩhingũra wĩra wa thubĩa gatanacika korona ĩkĩingĩra atawe ndũrĩ wĩyaragĩria rĩ bara ũiye. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Dante Mkako. Salimia Mwafrika, eh? Kũrĩ woire kairĩtu gathaka agĩtwara nyũmba gatue mũtumia aikaranga akĩo nĩ sponsor. Rĩu ũmũthĩ ũyũ atũire arĩ bacara ũiye. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Mato wa Sabasaba. Keithiria Mũrĩithi Engineer sana. Kũrĩ wathire akĩgũra mũtoka na bei njega ĩrĩa ya fair price agĩcoka kũigua yarĩ ya kang'ethe oragirwo tukũ na gĩkio karura ũiye. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Sami wa Gĩthomo. Geithiria Njoro sana, eh? Ĩkĩ bro. Kũrĩ wathire akĩgũra mũgũnda buroti maguta maguta na gĩaka thutha wa mĩaka 2 mwene agĩũka. Rĩu ũmũthĩ ũyũ atũire mũkombori ũiye. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Depression, pressure ciambania na kĩhawo nginya irima. Gakague. Salimika sana, eh? Deno Producer. Mwaki wa nyeki. Kiabati. No ũramahabata. Oi. Ewa Shanghai. Alright. Ũrĩa harĩa. Agĩtũingũra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Sami G, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwetagwo Depression, Pressure ciambania nawe hau cora nginya mũndũ irima. Woima nĩ gwĩkora. Watho wa mbere wa gũkorwo tũkĩihũria, watho wa mbere ũkoragwo no nginya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũhũrĩre thimũ ta 2 3 nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Good afternoon. Hello Joy, We mwega? Nĩ kwega ti ũhoro? Ona nĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Etwo kĩai ndĩ gũkũ mwena wa Mairũ 6 Nakuru County Joy. Yes. Karibu sana tũgĩtwarane ũũ wega na ikari othe a Mairũ 6 Nakuru County magĩithĩke nĩ kĩai ũyũ. Asante tena sana mũndũ gwĩtwo kĩ. Asante tena sana ndũ wa gũkorwo wĩ tuned. Good afternoon. Hello, good afternoon. Kwerwo atĩa? Ũcio nĩ John wa Iria kuma Kamuka Bingũra wĩ karibu karibu. Asante tena sana, thank you. Twoya thimũ ya mũico nĩgetha twambĩrĩrie. Gatanacika korona ĩkĩingĩra. Wokĩra. Atawe ndũrĩ wĩyaragĩria rĩ bara ũiye. Depression, Thimu ya mwisho uri mwega. Thimu yaku ni yakorwo ikirengeka. Guku ni kwa Inoro FM, ni mucii wa Tigino Tana, na kiria tugwika wona ndacokereria no nginya tukorwo tukiambiriria tabarira na ngorwo ngikurehera genge lote riria tabarira ya kumiria. Na thaa yakwa ndirarora uguo ngona ni thaa 8 ĩrĩ na ndagĩka 16, na gũkũ by the way nĩ kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Now this one, it's a musical knowledge. This kind of education you will never get it in no college. Nairobi was once good, better than Hollywood, you know. Now this is Dynamic, the Sudanese child, Abuma. Remember them days in Nairobi. Nairobi. Life was so nice, you just had to see. Nairobi. I felt the rain coming straight from the sky. Nairobi. No more pain, everything rolls by. Nairobi. Music would play all night. If you love reggae music, put your hands up high to the sky. No matter where you come from, you black or white people. Some of them see, enough of them blind. Jericho Maringo, I pick up your mind all the time. While the people in Kibera light it up, stay high like a kite. Githurai them vex with Babylon fight, them too bright. Jaja is the way, Umoja stay bright. Shine. I know Kawangware used to be so rough, so rough. Konambaya was the place that was so tough. Olada mercy, boy. I never knew Ziwani smoke a lot of weed. Oh gosh. Dandora mash Babylon in the street. Olada mercy, boy. Cooper Lefty would play reggae music all night. Nairobi. Kilosh Pupa Davis would do it twice. Nairobi. Twice. King Monday made the people feel nice. Nairobi. Oh gosh. Ranka Shock would mash up the place with style. Nairobi. Party Ranks would play the music so right, so right. Sister Lucy would step up and do her thing, her thing. They killed King Kong 'cause he stood for the people, people. And they blame reggae fans for being so evil. Abuma, yeah, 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 yeah. Music would play and this is all night, all night. If you love reggae music, put your hands up high to the sky. No matter where you come from, you black or white. People, put your hands up high. Some of them see I miss enough of them blind. Abuma, yeah, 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 yeah. Abuma, yeah, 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 yeah. Abuma, yeah, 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 yeah. Abuma, reggae, reggae, yeah. Nairobi ni kwetu. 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 Nairobi mide. Acha kelele. Those days in Nairobi. Nairobi. Sikiza tu, sikiza tu. It's a musical knowledge. Sikiza tu. This kind of education you will never get it in no college. Nairobi was once good, better than Hollywood, you know. Sure. Now this is Dynamic, the Sudanese child. Up on my Remember them days in Nairobi. Wajazi. Life was so nice. You Ui, Ngai mwathani. felt the rain coming straight from the sky. No more pain, everything rolls by. Ĩromia nginya andũ Facebook nĩ maratwĩra tatu wanasema Facebook wacha mupatwe If you tabarĩra nĩ ya kũihũria thaa inyanya na ndagĩka 21 good afternoon twĩ njenci ng'ima gũkũ makĩria ya kũihũria nĩ ndĩrona mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo digital onake arĩ o hagĩtagwo good afternoon. Good afternoon, Joy. How are you? I'm very fine. Tũnyite ũgeni kũrĩa mwena wa online. Yeah, twikuo live mwena wa Facebook, Facebook live na YouTube live na Inoro FM twikuo live live nĩ ũndũ wa Feel Good Tuesday, Feel Fresh Good, Tuesday. yes. Yeah, Fresh Tuesday. Thank you. Thank you. Njĩtagwo Gĩtaũ wa Melon kana Gĩtaũ wa digital. Asante. like a kite. My love. Oh yeah. How are you doing? I'm well. How are you, baby girl? Hiya. What? I know Kawa. Mutwe brother basi na wa 80%. No, 65%. Ndarauga 80. Muga 80 65 ũngĩmenya nĩ no nĩ tũkũhetwo mũkana Facebook Ĩĩ. na tũkerwo nĩ tũrakorwo nĩ Na noguo gwagĩkorwo na gwagĩthiĩ. noguo gwagĩkorwo. No wĩkire atĩrĩrĩ Ĩ? atĩ tondũ rwĩmbo rũu rũrĩ Nairobi rĩ Ĩ. watuĩka nĩ rwa Gĩkũyũ. Ĩĩ. Thikũ cia tene cia Nairobi. Yes. We nĩ wokire tene Nairobi? Nairobi nĩ ndokire ya kĩoro kĩmwe. Aya. Yeah. Aya. Yeah. Na rĩu tondũ wokire wa kĩoro kĩmwe rĩ, Yes, eh? nĩkĩ ũtakorwo na ũtonga mũingĩ gathuri? Tondũ ndiokire atĩ gũikara, ndokĩte kũmatha. Nairobi tuĩkaga kũmatha. Hĩndĩ ĩyo kĩoro kĩu rĩ kĩarĩ konja. Ĩĩ. Honestly. Yes. Kĩarĩ konja. Yeah. Aha, tũhe icio. Konja na tumagĩra ngari na kũrĩa rĩrĩ kũrĩa ciĩtagwo OTC. Gathuri koko wĩ mũkũrũ atĩa? Ndirĩ wa rĩu. When was that? Around 78. Gũkũ mũthaiga gũkũ guothe rĩ nĩ gwakĩtwo? Agũthiĩ gũtiarĩ kwarĩ Na gĩthĩ. waregire mĩgũnda gĩtharano waregire kũgũra nĩkĩ gathuri? Tũtingĩathire kũgũra kwene tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ tũkire gwetha hĩndĩ ĩyo twethaga tũgathiĩ tũgataha gũkũ tũkainũkia na gĩcagi nĩkĩo ndĩna mĩgũnda mĩingĩ gĩcagi. Na hĩ mĩgũnda ĩyo tondũ nĩ ndirikanaga ngĩigua andũ makĩheana ng'ano gũkũ mũthaiga kwagũragwo ngiri 50 no cio wagĩte. Reke njuge hĩndĩ ĩyo ndingĩarekirwo nĩ ahiki. Matumana nyambura marĩretu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mbundoci ĩrĩu we ũraraga ngirito-inĩ cia cia nduka ĩ kũrĩa kwanyu. Ya gwitũ kana gwakwa. Kwaku. Rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia ndumberi andingĩona we tikarie gwĩthetha hota kuga kĩũndũ kĩhanĩke. Hĩro rĩu rĩ Yes. he hĩndĩ niĩ makaga mũno. Why? Mĩaka ĩyo ya tene athuri makĩgũra mũgũnda rĩ Yes. guka itũ arĩ kũ? Where was my grandfather? Watu wakichukua huku Karen, Lavington. Angĩ ũguo ndakwĩra rĩ Guka nake arang'ang'ana mĩgũnda na gũkũ mathio ya Njũmbĩ ona to kũhang'ania na mathio ya Njũmbĩ nĩmaugaga atĩ gũkũ nĩ Nairobi atĩ nĩ kũraihu na kĩ na gĩcagi na gĩcagi Ah. atĩ ndũngĩona handũ gĩakĩra mũtumia wa mbere na wa kerĩ. Ona sasa tunateseka. Sasa tungekuwa na plot hapa Cianda. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩrauga gũkũ Mũthaiga nĩ ithuĩ tũngĩrauga Lavington. Yes. No tondũ guka nake nĩ eciririe ũhoro wa mathio ya rũĩ anga andũ tũrĩhotaga gũtaha maĩ. Ĩ, maugaga atĩ gũkũ gũtirĩ Nairobi gũtirĩ maĩ Na inu. gũtirĩ njũĩ atĩ ndũngĩona handũ gĩakĩra atumia aku atatũ. Atĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ Yes. athuri a tene rĩ handũ ha kũrora thitima Ĩ. atĩ nĩ kũndũ kwĩna thitima na wĩragwo thitima na kĩ? Na thimũ. Thitima na maĩ. Hĩndĩ ĩyo athuri a tene maroraga maĩ. Kũndũ maĩ meha. Ndĩ ha mena maĩ. Nĩ ha mangĩenja maĩ. Arabu rĩ hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ ngari Ĩ. rĩu nĩ maroraga ndĩthiaga Nairobi na kĩ? Ĩ, ndĩthiaga Nairobi na kĩ? Ndinde ngĩhoyaga lift. Hĩndĩ ĩyo matioĩ rami. Matioĩ. That was long time ago. Matuĩkanagia ũguo tokorwo na gwitũ Kĩambu rĩ magatuĩkania ũguo magathiĩ Hĩndĩ kũu kwarĩ ithaka. kwarĩ ithaka muga nĩ makũrĩo nĩ nyamũ no ũrĩa wonaga kamweneni gagũka Nairobi rĩ Nĩ eciragia. nderaga aya angĩ. Aya. Aya angĩ magatwara ũrimũ wao okorwo kũrĩ kũ kwanja a Kĩambu monaga Enda makuhĩ kũruma guka itũ indirectly. Guka wanyu nĩ mwegega tondũ rwa Mũrang'a nĩ abatiĩ kwĩyũria nĩkĩ atarĩ na nyũmba Mũrang'a. Mũrang'a. Tondũ Ona Mũrang'a atakĩrĩ. Ndarĩ. Nĩ tũkoragwo nayo gĩcagi na nĩ ĩrĩa atigĩirwo. Tiake gwaka. Kwanja njigua arĩ mũngati. Ngati nũ? Tarĩu ũngĩrora kũndũ ta Nyamakĩma rĩ Nyama kima yothe na mea nĩ andũ aingĩ a Mũrang'a. Baba guka itũ ndarĩ ona kĩ. Ona kunu nĩ abatiĩ kwarĩrio nĩ atũire. Arĩ gĩthaka ĩhĩ ahurũkire. Ah, nĩ ahurũkire. Kĩo mũgũthĩnĩka ũũ. Thiĩ na kũu. Thaa ici we ndũbatiĩ gũkorwo wandĩkĩtwo kwa Inooro. Bana. We wĩkũ ndũngĩigua. Niĩ njũkaga gũkũ past time. Aya. Yeah. Aya, that is wonderful. Kotaigua rĩtwa rĩa Jomo. Jomo. Nĩ wagũtũhe rĩu nĩ ithuĩ tũrenda kũigua. Ithuĩ nĩ tũrĩ kĩrĩa Kĩ? mĩgũnda Gatũndũ. Because this Jomo is the other Jomo. Oh. You know. Na waringwo nĩ ini ũguo mũthuri. Rĩa gũtarũra rĩa gũtarũra nginya njuĩrĩ. Ĩtagwo camouflage. Nĩ gũ camouflage. Andũ mena indo matiga. Korwo nĩguo ũcio tonga ndikwenda. Andũ mena indo rĩ. Ini rĩrakũrenga nginya njuĩrĩ cia mũtwe cikamunyĩra gũkũ thĩinĩ. Andũ mena Ũndũ indo citangĩkũra rĩngĩ. Maikaraga ta matarĩ. Aikĩ. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ ambĩte ũguo na nguo We njerũ. tiga rĩu atĩ maitĩkaga matarĩ we no icio gũtarĩ ndũrĩ. Ndũrĩ mũthuri. Ndũrĩ. Andũ gacoke kũgwĩtania nja. Ciheane. Na matathiaga kũnyua cai gwa Charles Jonjo. Nginya ndaitwo. Tena my grandfather. My great grandfather. Grandfather waku arĩ ũ? Yes, mzee Jomo Kenyatta. Tũgathiĩ kũnyua cai gwa Charles Jojo. Ĩ Jojo nĩ njiguaga nĩ wanyu. Ĩni. Jojo rĩ. Ĩ, na mbia wa Koinange. Mũtaheranĩtie atĩa? Rĩu Jojo rĩ Ĩ. na mbia wa Koinange rĩ Ĩ. matiakĩrĩ mawaki-inĩ ma guka. Aya. Ĩ. Waikara ihinda inene kana atĩ ũtarĩ wĩra. Kamũira wandĩkĩtwo gũkũ. Ndiakĩroraga indo cia baba. Aca. Ndoka Ena gũkũ. ambia ũcokie. Waikara mĩaka igana ũtandĩkĩtwo gũkũ. Ah, nĩkĩrĩ mĩaka 20. Kota maheaga CV ciaku a mama wanyu. Nĩkĩ? Ndakĩroraga rĩu mahiũ mũciĩ. Ngai warĩithagia mahiũ. No, Ngai mũkũrĩma. Ta rĩu mbũri iria cireirwo haha theta rĩ. Icio nĩ ciao. My uncle. Nĩ a Jojo. Ũrĩkũ? Jomo Uhuru. Nduona handũ twaraina na Uhuru maitho. God forbid. Mũkarana na ũ? Rĩu ũngĩcera rĩu ngĩkwambia ngĩtwara kĩhumo Kũ? gwitũ rĩu ngũtware Gatũndũ harĩa Mũtomo. Rikĩra. Ĩĩ. Rika hau Mũtomo. Kĩra macicio wega. O, itonga. Itonga rĩrĩa ikaraga. Agakwĩre. Niĩ maũndũ mau mothe. Ona thaa ici Jeff nĩ angĩtwĩraga ũndũ gũkũ. Jeff Kuria agĩthiaga koria nĩ ngũgũbutithia we. Ngũgũbutithia. Ndahĩtanirie na Jomo ĩ. Nyone kana Uhuru nĩ akũnjetha. Atĩ rĩu ngĩcenjia rĩtwa rĩakwa Njoroge, rĩtwa rĩakwa rĩu nĩ Njoroge origin. Ngĩĩta Jomo. Nyone kana Uhuru nĩ akũnjetha. Nĩ agwethire? Ũhũ. Mũndũ anjethire no Judy Jomo. Na twageithania ndeto igĩthirĩra hau. Wamwĩrire atĩa mwacemania? Njĩtagwo Jomo tawe. Nĩ kwega nĩ kwega mũnene. Gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana. Thiĩ na mbere kwĩtania na ithuĩ. Agĩthiĩ kũmũoya selfie agĩkwĩra atĩa? Acoka kwa Nyundumberi. Waiguire ũkĩhihinyĩrwo na thutha. Ndahutirio haha hũtĩro-inĩ. Harĩa jukwaa-inĩ. Mũnene njoke tũhũrwo kabica. Ngĩigua Good afternoon. Ũguo nĩ kwa Inooro. Tabarĩra nĩ ya kũihũria. Tuko live Facebook, tuko live kona mwena wa YouTube. Kwa nini hujatufollow TikTok? Twende sana. Tuma muciĩ nĩndakũhendirie athiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami reke ngwĩre macio marĩo mahendi ndathiĩte Thika kuona mũhiki ũngĩ ndathiĩte Thika kuona mũhiki ũngĩ mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũende o gĩcagi na ndarĩ Thika kuona njui ya nja na ndarĩ Thika kuona saidi chiki mashete Wonana nake ũthiũ kwa ũthiũ ngĩmuoya tũgĩthiĩ Liquid Cash kũu ndĩũĩ gũtiendagio coro Satan ndĩkwĩre nĩtwathũkirie Satan ndĩkwĩre nĩtwathũkirie Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũĩndĩ o gĩcagi na ndarĩ kuona njui anja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Twanyuire njohi nginya thaa inyanya tũkĩoya uba tũrorete gwake twakinya gwake switi ndũgũkĩonga mũthoni akiuga thĩga nĩ arua au angĩreke ciana ikome. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ĩna mwĩro ũyũ ndĩ gĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui anja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Araire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimwo mandĩ nake akanjĩra gũkũ koimwo mandĩ. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũyũ ndĩ o gĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui anja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Shaban. Ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimwo mandĩ nake akanjĩra ũkoimwo mandĩ. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũyũ ndĩ o gĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui anja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Tagwo Jose Gatutura kana Machete the King. Machete the King. Kure mwana wa Facebook naona tena sana Quinta Goge na kuona bribri ni aje modo witagwo John waka Headman ni Wanjiro Mwiruri asante Quinta Goge Tra Mike Njoki wa Margaret Wawero Jacinta Mutua na kuona tena sana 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 tunaogopa sana ku overdo. Wilson kama unakuona tena sana uri thĩinĩ wa mũtaba mũno makĩria kũrĩ mwena wa Facebook Live. Nancy Nyambura na kuona tena sana Jui ya Jani Wanjiro wa Mwiruri Francis Karanja good afternoon Catherine Wajiro. Sisi niliwaambia tu mtakutwa na tumekutwa by the way. Na kwani watu wametujua aje? Tutakuwa tunawaambia ma stories zetu. Tutakuwa tunawaambia stories zetu, mnajifanya sana vile mnatujua nyinyi. Si ukiambiwa kitu mnanyamaza. Lazima mseme ati mnajua. Hata pengine ni nyinyi ameona comment akakuja. Unaongea sana. Mnaacha tu. Hebu wasomee watu wa online. Watu online tunawapenda sana, Mungu awabariki. Asa mere wena we matio. Niĩ ndigorwa bia kabara itaketa kurikia. No hote ni huthu. No mũngĩbica nake hau. Uguo niguo ũranjikirie Drake ciugo nditũ nditũ online. Nĩkĩ ũraugire? Ũraugire atĩa? Toi rĩrĩa ndĩrakĩarĩtie ũhoro wake. Wake? Ndarumĩte tara Mike Njoki. Kawarumire tura Mike? Nini? Nĩkĩ? Rĩrĩa tuugĩte atĩ anga tũtirahota kũdansa ngandũ. Mimi nikama. Aca macugurikire bena wĩiguoya mũno. Ake ambĩrĩria ngũ. Tũramacugurikira nĩ rĩrĩ nĩ gũtũcuka atĩ nĩ twathaka rwĩmbo rwa Gĩthweri. Sasa we anza na mimi nikufanye backup. Haya. Watu wa Facebook msikuwa mnatuandikia ati tunacheza ngoma za Kiswahili. Mnafanya huyu nani akiona comment anakuja bio bio. Mkuu mnasema mna request hizo, mnasema ni nyinyi mmeitisha. Ni tokabaga kaundu kega. Ndiko tunakuwa cover. Mukiandika ke mukoro ke mukoro mutithakere wa uria. Tumedu. Ndathi na mbere rĩu baba. Achana na sisi. Tunafanya venye tunataka. Kwani huku ni nini? Ũkũrĩmwo Ngai we. Tondũ kau kanua gaku ndũkoragwo na break. Kana wĩ gwakia mwaki wa mabebe ũgakana. Rĩu andũ maratheka gũkũ magakwĩra wĩ mũriti ndĩragwakĩrĩria no ũgakana. Niĩ reke ndigane na ndeto icio niĩ. Quinta Ngoge arauga tumesikia. Asante sana Quinta Ngoge. Bribri arauga we love you back. Thank you. Vanessa Gatwiri no gaka niko kwanja gekwandĩkĩte. Mena nginya Esther Du. Haya komoe rĩu. Nĩ ũmenyire nginya aikia Facebook. Nginya Lilian Basha na birthday yake. Haya. I know them all. Tuhe kamera niko kau. Yeah, happy birthday Lilian Basha. Haya. Esther Du. Thank you so much for coming into my inbox. Rachel Jenga wewe wa Fatakiri Baghdad. Athoma na mutwitire. Tuthie na mbere. Ono pulo. Tramek Njoki. Love you tena back. Okay. Okay riu nu ungi. Ungirorire riu. Memory yakwa yakinyira hau. Yathira muthuri ungi hura ucio mutwe waku tinda ukihurire tianga turame no ucio na birthday muhe piu. Lini ni basha. Birthday yake lazima man. Si tutasonga hivyo tukiendaga. Mkiona nani? Mbona una jam? Mimi sija jam. Si niwe unasema unajua madai wa Facebook. Yeah. Sasa mbona akiwa na birthday? Oye nginya muhikiwe na birthday kimenyi wagura. Kigwa hau. Nyenye mwaragire kutare inbox yo nyone. Bithira ta yo simu. Hau nginya murakinya ni ate ha gutwara office ati ndina birthday. Si simu yangu ni private. Why do you want to use? Koguo wewe wetagirira thome tuiki guku hindi ya kuihuria. Eh? Niwe natuo kuria online. Ni mimi huyo nilikusoma. Ni mimi niambia Joya nikusome. Sasa Jackie Muhambo. Haya. Oye kinya Muhambo. Muhambo mathome pio. Ehe. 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 Tuthi na mbere. Helen Maignisha. Ehe. Tutuothe. Ni ninjiraga Joy. Amathome. Atire. Yana yana yana. Alishi wa ihenya. Ai. Ii. John Shikego. Kai. Ehe. Niguo. Mumemerekia wahiki. Lydia the cool kid. Ehe. Kai. Na anake Joy. Ko taramenya Quinta. Joy bagi Quinta tuzi turamenya na wega. Ea ni Wanjiru, ea ni Wanjiru wa Muiruri. Ndo ndimuĩ ucio. Evanessa Gatuiri. Ndikamumenya biũ. Turamenya Kijoki. Ah, huyo akanamjua kabisa. Haya. Anatũmaga njigue ngoro yakwa yacanjamũka. Eh. No rĩu mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Baba Jao kĩrĩmũ na heho geithĩka. Meka njugua kĩrĩgũ geithĩka. Evans Gatiba. Geithĩka. Evans Gatiba. Geithĩke. Na to nginya Baba Jao geithĩka. Tutire kũhũrĩra Gatiba. Katiba ndarajĩrĩte atĩ ngũgeithie. Ndĩramenya ndingĩkinya icio. Nĩkĩ? Hapana. Ũguo nawe no ũturagwo. Yes. Haya. Ũngĩgĩtũma atĩa rĩu mũndũ akageithie mũhiki wake cia kũnengera mbũri ngarĩ ĩkageithie. No mbũri. No mbũri. Ni nani mbuzi hapa? Sasa si ni wewe tu. Na ngarĩ ni Pastor Katiba. Aya kĩrani ngeithia arũme. Kĩmoke arũme. John waka headman. Ũcio ndarĩ ona kĩ. Baba ni headman. Tangĩndisha. Aba headman wathaga. Aha. Ndiwayothe. Ni marwete profile ciothe. Pastor Katiba. Acio ndarĩ ona kĩ. Ona kanitha ndarĩ. Kata kanitha hana. Baba Jao. Baba Jao akoragwo mwena wa heho. Nĩ heho theri. Kama ungere kutoka Lodiani. Lodiani wakinya rĩ. Kinya Lodiani. Ah, Ngai mwathani. Njũgũna wa Ruthuri. Ũcio thagarutaga wĩra gwetha wĩra Ruthuri. Kwa nini nakuuma na umeniambia Tena sina wajua? John Mnare. Mnare. Ũcio nĩ wa bangi. Maishikidi party. Kau nĩ kana. Thiĩ na mbere. John waka headman nĩ acoka. Ateti ũhoro tu. Come back. John Tig Brain nake arauga Gordon Must go gũkũ andũ matiguaga. Hey, thoma ngĩkwĩra ũrĩa ũrutaga. Junior Adi Rojo Ekeno 77. Keno 77 ũcio endagia cindano. Cindano ĩmwe nĩ ciringi. Mũgakinyia mirioni rĩ mwake. Steve Wainaina. Ainaina no kũinaina. Kũinaina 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 kũinaina. Tetema katetema. Ui Ngai mwathani. Kana njoe thimũ arĩ cio njarie na arũme. Chukua. Yeah. Chukue na mimi nachukua za madenge. Aya. Kwani siku unitishi by the way. Johnny Ndung'u. Johnny Ndung'u ndarĩ onake onake. Ati John Jomo hatirĩ thĩna. Kamukabi twĩ tuned tũrĩ oro gũtwere. Kamukabi. Ati John Mnare kwa nini amenionea hivyo kawauga atia? Sijua kindukulu. Mnare. Kwani nare ni sinare ni kibiriti. Steve Touch Muigai. Ũcio mathumu. Mathumu. Kana mako. Kana gĩthumu. Ndagia thumu. Nĩ kũihũria. Kũihũria. Tũgĩtelefoni Joy wa Hiyo kitu imeniuma. Mena Jomo wa Nyathira. Sitaki story sana. Napigia tips. Kwa nini umenibo? Ai. Tifa sasa hata ana simu. Kwao hakuna stima, amepeleka simu ikacharge pale kwa kinyozi. Sasa. Na itiga itaraingira. Njira nijue kũrĩa arĩ. No ũcio ũrahihinya thimũ. Nĩkĩ kũrĩa arĩ. Kai. Igũrũ ũyũ nũ. Nũ ũcio waritha Gordon. Getagwo gatũ. Gatiba. No kwĩrĩhĩria we nawe wethe ũmwe tũrĩkaga ũguo rĩmwe. Ĩni. Ndigacĩbĩte kau. Ona thimũ yakwa ndirĩ. Ndũngĩcĩbu. Ai, hiyo kitu inauma by the way. Yeah. Mundu wina thimu ya gatiba nĩ kanjire. Kengohe ndĩ nayo. Nĩkĩ ũreka nayo? Oya 07. Rehe. Haya, ndũkarore. Yambĩrĩrie na kĩ? Rehe nĩ ngũhihinya. Aca rehe, awe na rĩu nĩ ngũkũtandĩka. Okay. Ngai. Njũmona we namba ya mũiki. Huwezi nipea namba ya nani? Ya katiba. Sasa mbona huna namba ya crush wako? Sasa ni vile simu hii sio ile yenye nakuaga na nini. That means hauko serious na yeye. Takula tu pesa yake tu. Alafu mwache. Hapana, nĩomia nĩ hĩndĩ ĩrĩa kararĩ na mũciba, tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Ũratharia namba yake tondũ na msiba. Aca, thi na kũu we nawe no ũtharie tondũ wa maũndũ ta mau. Kwa nini ulidelete namba yake? Aya, acha nampigia. Unagata simu ya crush wako. Mimi nimesave mpaka mwingine wa Australia. Huku nĩ kũrĩrwo gũkũ. Twakana. Ndũkĩhũre nawe yaku. Ndũkehere hau. Akituache akijomo. Tutige maui. No nginya ndĩkahũrĩra. Kapigie. Tabita tafuta mmoja hapo. Na nataka kupigiwa nikute hapa inbox nipe hiyo namba nimpigie. Kaĩ na mũndũ ũngĩhũrĩra? Ndinaona aingĩ nĩ gũcagũra ndĩragĩcagũra no first priority. Haya. Tondũ othe me level ĩmwe. Aya, twakana. Twa. Lilian Ibasha. Happy birthday. Atumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia majetaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Niĩ ndatũire nyinĩkagĩrĩria mĩcuba na airĩtu arĩa athaka othe marĩ akwa ingĩaciririe gwĩka ũndũ niĩ ngawambĩrĩria anga ngawĩka rũciũ rũciũ rũtagakinya. Atumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ndacirĩtie nĩngaka nyũmba ya maiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ gĩakĩmĩakire rĩ arata ndĩ kĩrabu ndahikie rĩ mwena ũyũ worĩa na ũyũ wa ũmotho. Matumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ũyũ nini ũngĩcokagio rimathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia hikanie ndue maitũ orwo nini nĩũcokagio rimathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia thondeke maica makwa. Matumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Niĩ ndatũire nyinĩkagĩrĩria mĩcuba na airĩtu arĩa athaka othe marĩ akwa ingĩaciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria oiga ngawĩka rũciũ rũciũ rũtagakinya. Matumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Oi nĩ ndecirĩtie nĩngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ arata ndĩ kĩrabu Ndahikie rĩmwe na ũyũ worĩa na ũyũ womotho. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mdosi. Rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ũyũ nini ũngĩcokagio ribathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia hikanie ndue maitũ. Ũyũ nini ũngĩcokagio ribathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia thondeke maisha makwa. makwa. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mundoci. Rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Shomora ya Ĩ Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mundoci. Rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ. Original rwĩmbo rũrũ rwainĩtwo nĩ JB Maina, rwĩmbo rwĩtagwo Mudosi. Ratukinyire wega thaa 8 ĩrĩ na ndagĩka 47. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Thank you. Acha tuangalie maneno hapa. Ajua umejam. Sijajam mimi, niko sawa. Nikupatie Coca-Cola. Kuja nayo. Nikupatie Fanta. Nataka Fanta. Nikupatie Sprite. Nataka Fanta. Kamwata 200 ml number. Wow. Ndĩrenda nginya andũ a kũrĩa mwena wa Facebook makorwo makĩnyandĩkĩra ũguo nĩgetha ngorwo ngĩtambũra andũ maigana ũna, ona nginya kũrĩa mwena wa YouTube. Kamata 200 ml na mbao wa maitũ rĩu ũmenye nĩ gũkĩte rĩu soda cia 200 ml. Wow. Fanta, Sprite. Oh, yes. Na to Fanta na Sprite, kũrĩ nginya na Coca-Cola. Ati wa. Rĩrĩa ũkirithĩtie jeci hau ũguo no ũkorwo ũkĩmagũrĩra kĩndũ gĩtagwo soda na manyotoke ya ciringi gĩbaũ. Joan cikĩgwa hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩtie andũ Thika taũni na twana twaku hau akina Taraj. Yes. Magũrĩre soda ya 200 ml ya mbao. Kabisa. Are we together? We are together. Na tondũ mũndũ wĩtagwo Nyambu Kenya Njui nĩ ndĩrakuona rĩ, Roger Wanyama Eliza Mũirũrĩ rĩ, ndũthiĩ hau nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, ndũthiĩ hau kiosk ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ndũthiĩ hau supermarket ta ũrĩa thiaga harĩa ha Njeri wanja wa Royal Media. Onehu. Ngamwĩra Njeri ndĩrenda kukamata 200 ml na Na mbao. na tondũ niĩ ndĩ mũndũ wendete tũmaũndũ 1 2 3 ta John Gĩcũkĩ wa mastori, ngakiuga ndĩrenda kũnyua Fanta. Mũndũ wĩtagwo Davinson nĩanyandĩkĩra kamata 200 na mbao, ni 200 ml na mbao. Rachel Jenga nĩanyandĩkĩra ũguo. Mũndũ wĩtagwo dereva Muya wa U Shop Thika onake no anyandĩkĩra ũguo, ni kukamata 200 ml na mbao. Anne Wanjiru akauga we arenda Sprite. Maũndũ mega ta macio. Onehu. Ũgakena na jeci yaku, Nĩguo guo. mũkaigua mũcanjamũkĩte Ciringi 20 peke yake igagũkenia we ũkĩnyua gakoka gaku. Na igakenia jeci yaku. Onehu. Andũ a nduthi taũni, Ema. kamata 200 ml Na mbao. Twakana. Ũkaigua ũkenete wega mũno Oh makĩria. yes, ũgacanjamũka. Abu mũthĩ ũcanjamũkĩte wana. Nĩguo ngoragwo. Nĩguo ngoragwo niĩ. Each now and then. Atĩ Each now and then. Ngai. Gĩthũngũ kĩroka wega. Ũngĩthikĩrĩrio nĩ Jeff ndũgagũbute wĩra. Nĩkĩ? Angĩkorwo kwanja mundi-inĩ mũru. Tĩ wauga Why? atĩa? Each now and then. Eh, Ko tũbatiĩ kuga atĩa? Every now and then. Gũkũringana kũrĩa wathomagĩra. Sorry. Eh, we nĩwe warĩ mwarimu witũ wa gĩthũngũ. Ya. Ĩkaĩ gũkũ kwĩna kĩ gũkũ No, kwĩ? I'm just being curious. Jomo, hena ũndũ ũnjigĩire ũmũthĩ? Yeah. Nĩkĩ tũrorania ũmũthĩ? What is wrong? Nĩ nguo yaku ĩtarangenia. Yani ndwagaga nja nguo yakwa No. niki ya, I mean, mi kila time mupiga Tebu simama. mupiga luku mbaya. Tebu simama. Nguo yangu inakungoja. Ni luku, ni luku. Ni luku sikatai, iko iko fresh kabisa, iko fresh barida. Lakini Lakini sasa mbona haina kifugo? Si iko na zip. Rĩu aburoni ĩno, ũyũ nĩ mũndũ ekĩraga atĩa? Ũgĩtua gwĩkĩra rĩu tondũ Ndũĩ niĩ no hingũre ndirĩ mũtwe. Ĩhĩ, tiga Na nĩkĩ? ndũgakĩhingũre tondũ twĩ live. Amĩhana mũndũ wa kũhaka rangi rĩu karigwo atĩrĩrĩ. Nĩ njĩkĩraga rĩmwe rĩu ndĩ kũu mũciĩ ũguo ngĩhe ngũrũ irio. Na ingĩigua nĩ mabata nĩ moka ndĩ ngoro ngiĩkaga mũno igĩkahingũka. Ena zip na thutha. Gũtirĩ ndĩrĩ ndĩrĩ ndĩrĩ. Ĩkĩraga nguo Na nĩ takĩnyitagwo nĩ kĩrĩa ta kĩrĩa na ihenya na ihenya. ni 40. We nĩ ũrĩ thĩna wa 1 2. Oh. Basic sky fit. Unakaa fiti. Kĩ ũrenda kũnjĩra? No ũngĩ faint. Kana nĩ wanuma. Nĩ ta ũkĩendera kiugo. Akĩrĩ kũhingũra haha. Au ai ai. Reke nĩkĩ? Hapana wewe. Thengi mũno mũthikĩrĩria. Mũturi anjũririe atĩrĩrĩ. Mũturi. Ne, mũturi nĩ ho ngu. Auririe atĩa? Tĩrĩu rĩ. Na ndamũcokeria he anjũririe atĩa? Ĩno ti mathaa mana ĩgĩkauma. Ndamũria atĩa? Nĩkwenda ndute na sekondi igĩrĩ. Mwana ndĩmuonie nĩkĩ na niĩ ndirĩ na thĩna. Andũ nginya one marakiuga hingũre. Uga hingũre muone. Ati Joyo niko top, usiambiwe na mtu Joyo, Joyce Wairimo, Luku safi. Ona kĩrathi. Gatũ nĩ kĩa white. Nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo. Gĩkuo nĩ kĩa black. Ũkĩrĩte ũũ. Oh ĩĩ. Ta ikũrũkia ngũbia maitho-inĩ ũguo. Aca ĩyo ndĩikũrũkagio. Ta- Ĩkĩra ta- ũguo. ta hinga Ĩkĩra- maitho. Ta hinga maitho hani nayo tarĩ kũhinga na ngũbia ũguo. Ĩĩ. Ũhana goon. Ĩkĩra ũguo nĩ ũndũ wa majioni. Magoon. Kaigua nyitĩte mũndũ haha ta kũrahĩa. Atege ndĩraigua guoya. Atĩ nifunge all ladies tokeni live andũ a Facebook inyuĩ na mũkeyongerera. Hingũra. Wende rwa gũthiĩ gĩthũrai ũtukũ rĩu no nginya wĩkĩre ũũ. Marona tarĩ o mwenzao. Bethu na ka goon tu. Simu mi kwani nakwanga mi sikuagi I don't know. Kewe. Thiĩ kũrĩa ũraciruta. Ũkora wetherwo haha ũnona haha njoho-inĩ. Avuno. Njoho gũthũka reflector ta kanduthi. Ĩno nĩ yonaga Twakuona ũtukũ. wĩ haraihu. Eh? Nĩ cionaga ũtukũ. Nyororo icio. Eni. Iwe ni mamurinati. Mi sinanga alafu najua sasa ĩno nĩ no ĩgũkĩgitĩra maũndũ maingĩ mũno. For example, Wari cingĩũka nĩ ũgũturanĩra na andũ. Wona? goon No hĩndĩ cioka- njĩrĩga kũnyitwo. Nĩ kũnyitwo ĩno ĩno ndũngĩrica. Ngĩkora ndirĩ na kĩrĩa. Alafu rĩu ona rĩu ũhithĩte njuĩrĩ ũguo na ngũbia ũũ. Coka ngacoka ngathiĩ ũũ tiga wona. Alafu na ndũrĩ na ndwara. Ũngĩnyitwo nĩ borithi no ũhingĩrwo cero ĩno No ĩngĩ. mũndũ athiaga atĩrĩrĩ Tiga ũmerĩte wĩ ũnyitagĩrĩra ũguo. mũirĩtu. Hawezi shikwa. Ah, bana hawezi shikwa. Sasa wake ukwe sana kindukulu sasa ukiwa kisha venye unakishaga. Wewe huwezi bondoa. Ati bira? Unakishaga kindukulu. We, nĩ nĩ ngũkũhũra. Eh, mtu anaenda so. Thaa inyanya na ndagĩka 52 gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ mũciĩ wa Tugino tana tabarĩra nĩ yako ihũria ngatho mũno makĩria tũkuoya thimũ thigĩrĩ kana ithatũ cia gũtuĩra wĩ thĩinĩ wa mũtambo na tunafurahia tena tena sana tũjoe wa macĩrĩ ũmũthĩ njamba tigana na inani tiga nĩ ũyũ wa mĩambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Jomo mwena ũcio wĩna andũ Andũ aingĩ mũno makĩria John Shike gwenda kuona oro rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga acio makĩrĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. Kamau Wilson, how are you doing? Mimi niko fiti tena sana. Kariuki Muzovi wa Kathambi ũcio ndĩratigwo na mũndũ ũgwĩtwo mwĩnjiristi original baba jau oro rĩngĩ haya mathiaga magĩcokeraga oro ũguo nĩ kuonania atĩ othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ tunawapenda tunawapenda tena sana. Pesh Njeri, thank you so much. Gĩthereria Karũnga Nduberi gĩthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kambithere njega haha ũcio nake nĩakũgeithia. Asante tena sana. Asante. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Good nĩ kwang'athio ũmũthĩ no twĩ fiti tena sana hena rwĩmbo ngwendaga gũthaka haha rwĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ ndendete gũthoma oiyeyaye nĩ rwĩmbo rũu nĩ rũĩ taina Nĩndendete gũthoma. Unajua nĩ njagĩte guo. Oiyeyaye. Ngai ũrũmaga jamani Ngai Jomo ko tangĩciria mũno hoe Ngai akũhe kĩheo no korwo no Tiga kĩnini gũtũmena tondũ we nĩũĩ kũina tware mũĩke atĩa. atĩrĩrĩ ndĩrĩ ngũkiugaga ũnume ĩ mũthĩ kaĩ comeback ciaku ũmũthĩ we Sasa wewe- nginya macicio makaharũrũka iniũrũ-inĩ Ĩni. nĩũgathigina Mtu arũmie kothi yake. abe hata we nĩ kwenda Sasa aya baithe nacio tũtigũcoka gwĩka na tũrĩkaga na Gordon angĩtobora. ti mũndũ ũngĩhotana nani Kĩhiko gĩaku no niĩ ngũtũ. No niĩ ũrongoreirio irio we. Nyendathia cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana kiumia nĩ tarĩki kĩ kiumia nĩ tarĩki 22 Okay. ĩĩ na ndĩrona kanyambĩrĩro kana rĩtwa rĩakwa rĩ haha kamũira thome Rehe ngũthomere. Rehe thome mention ĩyo. ĩtau enda kwĩona kana enda kuona kana ndĩ haha korwo ndirĩ haha nĩgetha ngĩthome Rehe mention ĩyo. aca no nginya ndore kana ndĩ mwandĩke Wage gwĩkĩrwo. Ĩ nĩ ndirĩ ho rĩu no ndĩmĩthome. Haya basi. Thaburi 150 kamweri ga 6, kĩndũ gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ twetandatũ tũrakinyanĩria na tũranyitanĩra na acirika a kanitha wa ACK Kanju gĩcũgo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnju. Kai tũgoce nginya mĩthũĩre ndare nĩ ũgekinye tũthathaiye mwathani witũ tũrĩ hamwe, cemania na memerekia a Inooro kai a Inooro FM Matongoretio matongoretio nĩ Jomo wa Nyathira. We. Na oho tukanĩrio rwĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Mark George Mũcambĩre. Mark George ndagĩaga ndagũtukania nĩ Sunday no, by the way, kũrĩa Kanjo Kanjo Nĩ kana Kanjo ka Kanjũĩ. Kanjo. Kanjo. Kanjo kana nĩ Kanjo Kanju Kanjo Kanjo. Na ũgerie ũnjĩkĩre hau. Haya basi, ndĩmĩthomere yandĩkĩtwo tiguo? Mm. Haya, thaburi igana rĩa mĩrongo Rĩrĩa ndambĩrĩria harĩa kanitha ũcio ũgoka tũnyitanĩre he. Ingĩambĩrĩria igũrũ nĩgetha yũke bũrũĩte. Haya. Aya, thaburi 150 ĩkwambĩrĩria mweri wa 6, ugĩte atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩ goce Jehova, kĩgocei Jehova. Na nĩkĩo ithuĩ Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatandatũ tũranyitanĩra na acirika a kanitha wa ACK Kanjũ kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendarĩ nĩ ũgekinya tũnyitanĩre kana tũthaie Ngai tũkĩrĩ hamwe. Ĩĩ, na ũcemanie na memerekia a Inooro FM oroho tukanĩrio rwĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Mark George Musapere, nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatandatũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji nĩguo ĩkinye tũgoce Ngai twĩ hamwe, oho mĩcemanie na Joy wa Macharia. We we wendete kwĩyandĩkithĩrĩria mũno we, ndĩmwandĩke hau. Ũtangĩkĩtĩra kanitha tũrarorwo arĩa marabatara irathimo, arĩa marabatara irathimo nĩ mararorwo. Niĩ ndarathimirwo sande hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa Gĩtengera, ngĩigua wega. Rĩu nawe kũratuĩka rĩu nawe no nginya ũtatĩrio kĩrathimo kĩu, ũrĩa ũkaga mũrathime, arabu na njĩra ciaku ciothe igathiĩ cinyorokete nyoo wiki ĩyo yothe, gũtirĩ kũingĩcana na mũthuri. Rĩu wathiĩ kũingĩra kĩrabu ũkarikana roho. Ura Koguo gokĩra tene, mũndũ agokĩra tene. Etha kwaria. Gokĩra tene. Na tondũ saruni njũĩ gathiĩ Friday rĩu nĩwona? Jomo, si wachana na mimi, nitaenda sawa, nitaenda tiga utinda ũkĩngweta hau maita 1045. Eh, kwenda church sari ira imeleta vita. Uweni nanisoma na sijaandikwa. Haya, tuge tukiuge atĩrĩrĩ, mũgithi naguo ũkaringithio hapo. Ha, mũgithi nĩ ũkwenda mũkaiyemeria kĩrabu-inĩ kĩrĩa kĩnene mũno, tũthiĩ mũgithi tũtongoretio nĩ Ihi. Nũ? Wa Macharia. Igua ma. Arandarengaga mwaki. No aigua kiumia twĩ kanitha-inĩ, kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ, nĩũgacemania na Joy wa Macharia hau ũkaimba nĩ kwa Ngai ũrarega we. Ndirarega, tiga nĩ gũtinda ũkĩhũnĩrĩria ũndũ nĩkĩ mũthuri, nĩ ngathiĩ. Awa. Kĩ atũma nginya macini ĩrege. Nĩ ũrarega Ngai ũguo naguo agagũkana. Ndangĩngana niĩ, ndũgũ yakwa na mwathani nĩ nũmu. Na nĩkĩo ũrarega gũthiĩ kanitha? Nitarakireka. Kwa nini wewe unaimeki sound ni kama ni mimi na katasi? Mimi Sikia, sikia nitaenda. tone, sikia tone, sikia tone. Ah, nĩ ũra nĩ trigger ajo mokorwo na kanua mũno we, na rĩrĩa rĩ nginya twĩ hatarĩ no studio. Utadu. Ndakumbĩkĩra. Utadu. Ngahakica ndũnoka wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ ũrĩa ngagwĩka we. Ũndangĩkĩara ihĩkĩ na ngauti. Na Amerera bandage kũgũrũ coke. Tiga ũguo ũraringagwo nĩ mũrango wa ngari yaku. Ndaumĩrire mwena wa passenger. Maũndũ marĩa ngagwĩka. Ĩ, nĩ etĩkĩra rĩu thaa ici nĩ Na gĩkũnjĩkĩte. unajua hiyo ni threat. Hapana, my love. Oh, kusindika tusifike hapo. Aya, saa 9 kamili tupate nini? Maholo, maholo kutaka Ni saa 9 kamili tupate muktasari niyo ni wa muktasari. habari. Eh, ndiyo hiyo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Nditimũrano nene ya arũrũngani arĩa maratetia kũragwo kwa mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang no ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi na ikundi igĩrĩ nĩcio irang'ethanĩra, kĩmwe gĩgĩtetia kũragwo kwa Ojwang na kĩo kĩu kĩngĩ gĩkĩonekana gũtetera thirikari. Kũrerĩkana gĩkundi kĩmwe nĩ gĩthaĩte na matharaita marũrũ na kũrĩa kĩrabara mũingĩ hamwe na biacara ciene. Borithi no marathiĩ na mbere kũng'ethanĩra na ikundi icio makĩhũthĩra ndogo ya kũruta maithori. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ morotetwo nĩ kwaga kũhamũrithia nyanake iria iratabania waganu wa kũbora mũingĩ. Mimi nafanya kazi hapa. As long as ushaingiza maboi kwa hii shughuli, hiyo ni sisi kutuumiza, unaona? Juu ama boy si ati watakuwa wanafukuza watu wasiandamane. Watakuwa wana aim kuvunja maduka ndio waseme na watu wa boda boda wa town. Leo tuambie watu vile watu wameporwa na biashara zimeathirika. Wengi sana wameporwa sana. Maduka zimevunjwa parliament, duka imevunjwa. Nani anavunja hizo? Si ni hao ama boy. Ametumwa. Wametumwa wakataze watu kuandamana, hao wanaingia kuvunja maduka. Kesho tukibaki hapa ni watu boda boda wa town ndio wanaharibu kazi. Leo itabidi imebidi tu tufunge biashara leo. Juu hawa sasa bana ni noma. Hawa ni wezi, kuna wezi na kuna watu wa nini wa maandamano. Maandamano ilikuwa very peaceful, ilikuwa hapo. But sasa venye imeturn ni kitu kingine. Na wako na rungu mpya na wanaibia watu na askari hawashiki. Aya, ũguo nĩguo kũhiana kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrĩa mĩhang'o ĩthiĩte na mbere na gũtharara ona ngari cia ũkuui wa mũingĩ itiraingĩra kana kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio kũrũmĩrĩra nditimũrano nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka ikundi icio cierĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro nĩ morĩtie thirikari kũmakĩra ceceni ya Huduma Center nĩguo kwamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra ĩgwete. Moigĩte mathiaga kwamũkĩra motungata macio gĩcigo-inĩ mariganĩtie gĩa Kibra, ũndũ ũrĩa ũhũthagĩra mahinda mao maingĩ ma kũgata tigiti. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata ma Huduma mashinani, mũbango ũrĩa ũtwarĩtwo nĩ mũmbunge wao John Kĩarie, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkũ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Riruta Dagoretti ya mũhuro nĩho mũingĩ wĩyumĩrĩtie kwamũkĩra motungata ma thirikari matũra-inĩ Huduma mashinani thutha wao gũkorwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibera nĩgetha kwamũkĩra motungata macio. Njĩtagwo Wangari wa Njeri wa itũra rĩrĩ rĩa Dagoretti. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũkorwo na services cia Huduma mashinani, na gũkũ twakoretwo tũkĩheo services cia KRA, birth certificate, na makĩria birth certificate nĩ cithiaga andũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna mabroka maingĩ ma kũrĩhia andũ, na nĩ twathomithio na twamenya atĩ birth certificate ĩrĩhagio 250. Ũguo nĩ tũracokia ngatho. Ona ũhoro wa nyũmba no twathoma kaũndũ na twa register na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũguo. Ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtie kũnyihio kwa marĩhi ma motungata ma bata nĩgetha gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ amamũkĩra na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Waithaka kuma Dagoretti Ndũnyũ. Nĩ twakena nĩ kũreherwo motungata no marĩhi no marĩa. Kĩrĩa tweka no gĩa twakĩnyihanyihĩrio ya gũka haha handũ ha gũthiĩ kĩ Huduma. Niĩ hakwendaga rĩ kana ũrĩa ingĩahoya rĩ onokorwo marĩhi no tũrarĩhio kawaida tũngĩũka tũgĩtinatinĩrio mangĩkorwo makĩrĩ thĩ hanini tondũ mũndũ agĩtigĩra wĩra wake agĩũka. Mwena-inĩ wake John Kĩarie na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro agĩcokeria ngatho ũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ nĩeranĩire gwakwo kwa Huduma Center thĩinĩ wa gĩcigo mbunge-inĩ gĩkĩ. Tunatoa shukrani za kipekee kwa idara zote za serikali ambazo zimewakilishwa hapa. Mpango mzima ni kwamba baadaye hela ziki ikituruhusu, tutajenga huduma center yetu ili tuwe na center yetu hapa Dagoreti, kwa sababu sasa tumepewa sub county ya Dagoreti South, na kwa hivyo tungependa huduma zetu zije hapa mashinani. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩthaganĩtie gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie mwena wa Amboseli. Muoroto wa gĩikaro kĩu nĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka hamwe na gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie mwena ũcio. Anyiti itemi acio nĩ matarĩirie bata wa ngwatanĩro ya honge ciothe cia thirikari na andũ kĩũmbe nĩguo gũthugunda mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya nyamũ icio cia gĩthaka. We are sitting together to discuss how do we better implement without hurting anyone, including those guys who think they have right of ownership of land, but also those other guys that feel like they have right to life, right to good environment, right to food security. We are asking investors who come to Kajiado County to be wary when they buy land. They need to check the available planning and management tools. This ecosystem dialogue will just make sure that we are able to do proper enforcement, implementation of the county spatial plan with a special focus on the group ranches around Amboseli, Selenkei, Olgulului, Kimanam, Kukurombo, that all together speaking to each other in a constructive way will help to address justice issues, legal issues, community concerns, investors' interests, where balancing all that become critical if all stakeholders come to the round table. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a makadamia kuma Cuka Igamba Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩmokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩranĩro kĩa kũgacĩrithia thogora wa magetha mao. Maugĩte kĩranĩro kĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kũrĩ arĩmi a makadamia gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Mwandĩki witũ Monica Nyaga nĩwe wĩna riboti ĩno. Arĩmi ma makandamia matarĩrĩtie matano na faida kuma kĩrĩ ũrĩmi ũyũ wana nyuma ya mũnini wa rais Kithure Kindiki kuga akamacereria thoko ĩrĩa mbega kũrĩa matarĩrĩtie na kuga nwaka akũbeca na ciĩranĩro cia ũrongo. Maũndũ ma makandamia ũguo vice president wetu Kindiki nĩ mwana wetu tũmwendete nĩerage antũ ũkweri nĩerage antũ ũkweri ana tũmwendete nũntũ rĩrĩa arĩrĩria makandania tuyo nĩ tũrĩmaga atwĩrĩra handi ya mbeca anwe no ũcokete gũtuĩka atĩrĩ na tũmwendete nĩ handi ana wambĩrĩrĩtie gũtwĩra na handi ĩtĩna ũkerĩrwo gĩntũ ũkarega gũkĩona nuici rĩu ũkonaga rĩonthe nĩ ũrongo rĩu ana we nĩ tuona no handi bangi mtangazaji nĩ tũkuona kĩndĩ kĩa kĩgendaga na awimbarũ na kila kitu na ithĩi cia indo akĩnenkanagĩra mbeca inu itĩ ũkue ciĩkĩrwo department-inĩ ĩngĩteithia mwananchi nũntũ mbeca ino ikũnenkanĩrwo ano ũkĩigua ciĩkĩrĩtwo kwa heo ũkĩigua ciĩkĩrĩtwo kwa cukuru antũ mama manenkerwo matĩririkanĩka nũntũ ũkanenkera antũ atare mamagaca. Mathiĩte na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ kũrĩba ũgoti. Kwoguo tuona thirikari yetu nĩ kethiĩte ĩgĩtũbinyagĩrĩria na tĩtwĩgua twĩna imani nayo rĩngĩ na bũrĩa twendete nĩ twamwendete nĩ aici twaumagĩra kumĩra no mũnthe agacanwanga tũkarĩbwo antũ anini kenda mathiĩ mũcemanio tũrĩ athũru nĩ thirikari na kĩndĩ kĩnene president ukweri nĩ atũthũrĩtie nũntũ agũtwĩrĩra handi ite gũkinya. Katuge nĩ kwaria makwaria lakini tũgetĩkia tuona nũntũ rĩonthe nĩ ahandi no mauge mationgerete tax mebithĩte lakini ũgĩcha gũciũria tax iria irĩku rĩngĩ ogu wacha gũkora nĩ manyivĩtie tax nĩ mauge ogu makuga nĩ ũma na tuone in reality nĩ ũma atĩ tax nĩ inyivĩte no tũgetĩkania na thirikari yetu. Kiripotera methani ya biashara Chukegamba Ng'ombe mbita Monica Nyaga. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a iria kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari kuongerera mbeca makĩria harĩ ciringi milioni 400 iria ithukĩirwo ũgũri wa iria rĩa arĩmi. Makĩria marĩ taũni-inĩ ya Eldoret maugĩte mbeca icio nĩ nini nĩ kũgũrĩra arĩmi a iria arĩa mathiĩte na mbere kuongerereka kũrĩa morĩtie cikinyio ciringi birioni 1. Maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩbatiĩ gũthukagĩra rũhonge rwa ũrĩmi mbeca makĩria nĩguo kũhotithia arĩmi gũkinyanĩria mabataro ma mũingĩ wa bũrũri. To mop up excess milk, mi najua mwezi wa June mpaka Septemba huko maziwa inakuwa mingi, lakini kiasi hiyo ya fund haitatosheleza kwa sababu maziwa ikiwa mingi inge hiyo inabidi waongeze convert into powder na kuweka, si ndio mwishowe wakati wa December huko wana reconstitute ndio ipate iuzwe. So hiyo wangechangia a billion or 1.5 billion, na hiyo ingesaidia ku mop up more of the excess milk, ndio sasa kuimarisha dairy sector. Otherwise as it is, hiyo unaweza nunua tu safari moja ya 1 month and the rest of the months bado inakuwa hasara kwa wakulima. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Keep on shaking when you're looking. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kwaga gũkoma toro wa kũigana ona mĩnoga nĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mĩtino mĩũru mũno barabara-inĩ citũ. Matereba arĩa marutaga wĩra na ngari cia gũkua mĩrigo ona andũ na mathiaga ng'endo cia kũraya kaingĩ nĩo mekoraga thĩna-inĩ ũyũ. Arĩa mamandĩkĩte nĩ tũramũririkania atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ndereba nĩ arakorwo na ihinda rĩa gũkoma wega na akahurũka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo twĩtheme ũgwati na tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Nĩ kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Potato ĩkagwace gakwa. You are my sweet potato. Wangare kagwase gakwa ndari. You are my sweet potato. Gwase iria ciĩna mũng'uru cirĩ thoko ndũngĩmenya. aingĩ gũkũ thĩ na ndionaga mwega tawe nĩthirĩkagio nĩ airĩtu manjũragia wareire kĩ ndĩmerago rĩ wendo wĩ cama gakagwacĩka mũibai wakarĩ na ndũrĩ matharaũ ndakwenda ũrĩa mĩirambũ wakarĩ kagwacĩ gakwa nowe ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ũngĩ wakarĩ kagwacĩ gakwa nowe ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ũngĩ. Kuihuria. Kuihuria. Gatige ihinda rĩnini coke gwĩtwo akaiga kĩgeranio nĩ wĩkĩte kĩa wendo no kahĩtũka wahĩtũkire igana kwa igana wakarĩ kagwacĩ gakwa rĩu ngwenda tuĩke mũtumia wĩtĩkie ndikũhenagia. You are my sweet potato darling, wakarĩ kagwacĩ gakwa. You are my sweet potato darling, wakarĩ kagwacĩ gakwa. Ĩni kagwacĩ gakwa ũrĩa mathari ũguo wega. Aithaitha wa ndumbo rũmia hera naĩ ĩ kagwacĩ gaku. Etagwo mundu gwitwo Kahiga Stone rwimbo ruthaka muno makĩria rwĩtagwo Wangarĩ kagwacĩ gakwa ndari. You are my sweet potato. Karĩ wainĩirwo Heka mũgũnda nĩmaga na ndigagatiganĩria nĩ ndibatiĩ kũina rĩu rwĩmbo rũu nĩho njethaga nini nĩkũ kũinĩrwo ndĩrainĩrwo rakĩina nĩkĩ we Wangarĩ gagwacĩ takira gakwa. ngai Gaitagwo Wangarĩ Eka mũgũnda niĩ nĩmaga ndari. Jomo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũĩ ingĩgwĩkĩrĩra hau wĩine Hatirĩ. tuone kana nĩ gwĩtua wĩtuaga Hatirĩ kũina ndiũĩ. Na kũrĩ mwena wa Facebook nĩ ndĩramona mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria kũrĩ mwena wa YouTube asante tena sana ngwendaga kũingĩra kuo nĩgetha ngorwo ngĩtambũra andũ maigana ũna but in the meantime twambe twĩke maũndũ 1 2 3 nje twambe tũrore mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa gũikarĩte nĩ tũgũcoka tũcokerere mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira nĩgetha twambe tũtigĩrĩre nĩ twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo iharo amen. Mũthoni ndeithia na thimũ yaku, thimũ yaku ndagĩka igĩrĩ yakwa ndĩrĩ kĩndũ nditũire wĩra hakiri nĩcia haraganire inya namba ĩmwe ithatũ mũgwanja ithatũ ikũmi tuge harũ waigua nĩ nyinoria thimũ ihenya waigua nĩ gace thiũnengere. Gaceri njĩra tu nĩũgoka rũciũ nĩũgoka rũciũ tũkĩonane nĩũgakora ngũigĩire kĩndũ kĩega kĩrĩa wendete onawe ũkene njĩra woka nĩũkahingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie twĩrũrie njĩra woka nĩũkahingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie ngoro ĩhorere. Ambia ũrũgamie o ũguo nĩgetha twambe tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre. Mũgũre, good afternoon. Good afternoon, how are you? Good, good. Uh-huh. Rĩu no nginya ũngĩkuhĩrĩria haha. How are you? I'm well. We, by the way, nĩ ndĩrambĩte ngatũmwo kĩama. Oh. No. Niĩ. Watũmwo kũrĩ ũ? Mimi am sent. Kũrĩ ũ? No ta ngwĩciria ti gĩakwa kĩu. Ĩ, njigue gĩtũmĩtwo Tondũ kũrĩ ũ? Nĩkĩ ũraru- niĩ nditũmanagĩrwo niĩ tondũ ciakwa nĩ hapa Reke tumalizane. kĩambe kĩama gĩkinye. Rĩu kĩama rĩ, rĩu Eh. harĩa kũmalizana rĩ, Eh. atangĩkĩonanwo nake mũthenya na, Oho. na mũtũmani wa kĩama nĩ wa masaa ya usiku. Acio nĩ cohi, cohi akĩrĩ Ũcio ti mwaganu. cohi. Nĩ cohi, Cohi nakorwo nĩ nĩkĩ- kĩama cohi kĩa- nĩkĩ ekire? Cohi nĩ kwaragia ndeto cia andũ agima mathaa nĩ magĩrĩire no no Mwanake mũnini mũno akĩatara andũ ũhoro wa akĩaria ũhoro wa kaimati. Aragia ũhoro wa mũkimo. Gĩtoero. O kaimati. Ĩ, rĩu cohi aranjĩrire mũtigane na wĩra wake Yeah. tondũ wa rĩrĩ. Aya, ona nginya ona nĩ ũrakena. Tondũ nĩ wa ũtukũ na we ũkaga mũthenya rĩ. Ehe, ine, ine, Muonanagĩra kũ? Aca, niĩ kĩrĩ kĩama ndatũmagwo Rĩ. twĩ kwandũka ngĩmũria atĩ nĩkĩ atĩ Joy anga na kĩ na Jomo anga nĩ marĩtie ngĩmũria karĩ kĩ mwaragia tondũ niĩ ona ndiathikĩrĩirie kĩ ndacũria no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩnyonaga tũtopĩ Tũtopiki. tũtopiki tũrĩikagia harĩa Nĩ tũgũkenagia. tũtopiki rĩu ndingĩkorwo ndĩoni nĩ twega no ndingĩkorwo Ta kambere, ndĩoni kambere nĩ karĩkũ? Ngoja. Atĩ tacokera rĩngĩ atĩ ndũkoragwo kĩ? ndikoni Ũkoragwo ũgĩ ango rĩu ndingĩkorwo ndĩgĩkomete nĩ ndĩkĩrokaga tene ndakoragwo yoni. Haya. Ini. Ĩ, tondũ na topic ĩyo nĩ hĩndĩ hĩndĩ ĩyo nake rĩ. Nĩ hĩndĩ For example, nĩ topic irĩkũ icio aragĩrĩria? Ndiũĩ, niĩ ndiũĩ ndiũĩ tondũ ndithikagĩrĩria kĩrĩa Tũtirakũjaji. O rĩrĩa ũtwĩrire ũhoro wa topic icio nĩguo tũkũjanjire. Kũu ko nĩ ũkũnjanji. Kĩama kĩu gĩgĩtũmanwo rĩ, nĩ mwambire gũkorwo mũgĩtendereza maũndũ kĩu. Ona gũtirĩ maũndũ mangĩ macio mangĩtenderezwo tondũ nĩ kwandũka tũrandũka. Kũu No rĩu tiracoka tũngĩandũka ũhoro wa maũndũ kwandũka. maracũria tũtingĩaria maũndũ Tondũ maracũria kwandũka mũtingĩandũka mwandũke nginya kĩrĩa topic Ah, no, icio. no no Na- mũbira wa magũrũ na na ithuĩ- maũndũ marĩa cohi aragia aracũria. Na ithuĩ nĩ kũihũria tũraihũria ũrenda tũihũrie nĩkĩ maũndũ macio tondũ nĩ wamarehe. Niĩ tondũ niĩ- Inyuĩ mwakĩambĩrĩirie ndeto. Niĩ no mandithikagĩrĩria cohi tondũ inyuĩ mwĩna ndeto. Ningĩ nĩ kwandũka nĩ kuga atĩa? Airĩtu gaka kaumĩte kũ? Kĩmathako nĩ kwandũka kĩmathako. Kuga atĩ uma mwande, Ona ũcio no no mũthako. opposite ya kwandwo rĩ, nĩ kwandũka. We niĩ kĩama nĩ ndakinyia. Tũgũcokeria kĩama kĩu oro ũguo. Thiĩ tũgũtandĩka na tũmũtandĩke mwĩhamwe ũguo. Ũguo tũmũnyitithanie erĩ ũguo tũmwandũre. Na tũmũkore nginya icio aracũria. Ĩ. Akĩaria icio topic. Ndagĩtarĩ. Ĩ. Ndagĩtarĩ wake. Twandũke Niĩ nĩ hamwe. ndakinyia ũhoro wakwa mimi nimekwisha. Wanja ramenya topic ya Friday no yarĩ njega mũno. Tũmaragia ũhoro wa kĩ? Maragĩrĩria rĩu kĩrĩa. Kĩ? Maragire ũhoro wa Eh, haiya. Adieni na niĩ Andũ arĩa ngĩigue. maiguaga ruo kĩrĩa-inĩ Kĩhiko-inĩ. magĩteithio atĩa? Kũigua ruo. Hĩndĩ ĩrĩa mareka Nĩ magongona. ndagĩtarĩ. Grieving, wa gũthwo kana? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa igongona irarutwo na ndũkangie mũtwe we. Okorwo for example, Ndirĩ handũ itangĩthiĩ nĩ ũndũ wa Mũgathikagĩria show ya kĩrĩa Ya show. ya racuria ya Friday. God- Na gũtirĩ show ĩcama ta ĩyo ya cohi. Koragwo ndĩ Na mũrĩ- niĩ ndĩ- Specifically Friday kana nĩ thikũ ciothe. Niĩ nyendete ĩyo. niĩ no nyende okorwo ndĩ mũrĩu mũno. Korwo pecia mĩkerũra. Niĩ ĩyo ya Nĩ Friday. tondũ ũkoragwo gũkũ You know, I'm a consumer. of the product. Whether I'm here or not, I will still consume it. Tondũ ũcio Na niĩ ndũkaigua mũthuri wakwa ũrĩte ũguo. Igua ĩyo ũrethakiria innocent. Tereke thome Thoma maindo. Tereke thome maindo. Amba tũrore rĩrĩ. Amba ti Twĩ ũguo sawa, rĩ. twĩ sawa ithuĩ. Ũkamĩrehe nginya hau. Ĩ, Twende sana twĩ mama. sawa. Karibu. Tũthikĩrĩrie. Rĩu rĩ. Eh, bana wĩ kũu. Aca ndĩraina, nĩraina. Atĩrĩrĩ, Kaĩ ũcio athondeka atĩa? Tiweyo. Nĩ tiyo. Ke tũkũgambĩra nyamũ ĩyo ĩgambaga atĩa? Aca nĩra nĩyo. We horera. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ Ngai wa muoyo? Nĩ maũndũ ũragereria rĩera-inĩ. Kaĩ kairĩtu gaka geka ũru atĩa? Ũcio Nĩ show ya kũihũria. Kairĩtu gaka nĩ show Jomo. Enda Ũkaruta mũndũ ũyũ nja. Niĩ ndikũingĩrĩra mbara cianyu. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, na ithe ndiathaka. Andũ a sports no makorwo me physically fit ta kũhũrwo iteke rĩa ndawa. Atĩrĩrĩ. Eh. Kaĩ kandũ ĩyo yagĩthondeka yacoka yagĩtiga. Make ndũrĩ wika macini-inĩ icio. Ona mũcere. Nĩacoke. Ithuĩ ona tũkĩendaga gũgũteithia rĩ. Twĩ haha mwena ũyũ. Twĩ haha mwena ũyũ ũngĩ. Ah, nĩ ũkwenda ũteithio. Rĩu hau rĩ ndiũĩ kana nĩ Aya, reke ũkũndeithia twĩke mũndũ atĩrĩrĩ ũcio. Jomo. Mohoro maya matikwaga gũthomwo. Tũthomere na Jomo. Thoma. Etiguo Jomo. Ĩni. Eh, huwezi kosa kusoma nini sport kwa show yetu. Tusomee tukauga kai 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 thoma kathoma. Aca, tigana namo rĩu tigana namo tondũ wa rĩrĩ ti inyuĩ batiĩ gũthomera. Yeah, sorry. Eh. Ĩni batiĩ gũthomera kĩrĩa waskadau. Ithuĩ tũtirĩ waskadau. Kesho tũrathaka. Thondeketwo na ndũkamakerere wiki. Nawe Ici nawe nĩ take cia your nawe take your ici nĩ time. cia moko ma andũ na nĩ ciathondekwo ciagĩra rĩu rĩ what do we do tũgũtũngana na ũthinacara Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũngĩhutĩrio na hanini. Tondũ wa rĩrĩ Ũtwĩre kĩna na kĩna. tũkwendaga kũmera atĩrĩrĩ, airĩtu a bũrũri a Harambee Starlets rĩ, nĩ marathaka thaa ĩmwe na timu ya Uganda, mekũrĩa bũrũri-inĩ wa Dar es Salaam, ambĩtĩka ciĩtagwo cia Sekafa. Sekafa nĩ Ĩ, kuga. ciraingĩrĩra o cikiumĩra na kũrĩ ndĩramenya Njomo. Sekafa nĩ kuga kĩrĩ. Ĩhĩ we reke thome, thoma. Oi, Sekafa bathaka Sekafa, nĩ senior women airĩtu a mabũrũri ma Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, South Sudan. Twĩ sawa sawa. Nginya hau. Timu ya bũrũri ĩrathaka thaa ĩmwe na timu ya Uganda. O mathakĩre kuu Uganda. Tanzania. Tanzania, okay. Dar es Salaam. Ngucanio ĩyo nĩ ya kerĩ ya group B, ya mbere mathakĩte na andũ megwĩtwo Burundi mũthenya wa kiumia makĩmagũtha na bao 3-0. Cio no maringa ũkarĩ ciana. Kamaigagĩria mwena ũmwe othe. Next. Next rĩ, inyuĩ mũrĩ akũ? Ĩĩ, tũtware tũranyita. Next nĩ timu ya Gĩturo FC. Gĩturo FC maracarania na mweke wa gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa Division 1 akĩmera gĩũkĩte thĩinĩ wa rigi ya FKF. Thaa ici marathaka thĩinĩ wa rigi ya Division 2. Gĩturo nĩ ya kũrĩa Kandara nĩguo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Matigĩtie ngucanio ithatũ. Kiumia mathakire na timu ya andũ megwĩtwo Gatong'ora, kũrĩa kwĩhota primary makĩmagũtha na bao 1-0. Kiumia magathaka na anake a timu ya KNH, Kenyatta National Hospital. Acio nĩ marĩgĩtarĩ. Acio nĩ arwaru. Nĩ ti arwaru. Nĩ staff. Nĩ ti arwaru, mena ũtungata, mena ũhoro wa gũthondeka andũ. Macoke weekend ĩrĩa ĩngĩ magathaka na timu ya kũrĩa Embakasi, macoke matirihe rigi magĩthaka na timu ĩngĩ ĩkĩrĩ oho ya kũrĩa mwena waku, ya Jaisa kũrĩa Gĩturo mwena wa Kandara. Akĩrĩ na ũndũ ũngĩ nja wa bũrũri, hena mũthaki wa Tottenham Hotspur ũkwamĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel nĩ ũndũ wa mbara ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Israel na Iran. Etagwo Mano Solomon, arathiĩte kũhikania, athiĩte gwĩka ũhiki, athiĩte gwĩka ũhiki Thursday thiru. Rekai biũ. Aranyitwo nĩ mbara rĩu ndangĩhota gũka gũthaka. Ĩ, rĩu nĩ mũhingĩrĩria kũu nĩ anga ngwĩciria ndege itirathiĩ. Ĩĩ. Ĩ, no rĩu kĩrabu nĩ kĩraranĩria na Aya mararũa. Nĩ ndangarire ndĩranyita. Ĩ, amaca nĩ ũndũ aranyita. Niĩ ndanyita Tondũ anyita. Mũthaki wa Tottenham ndangĩũka tondũ ndanyita. Winger. Ĩ, winger winger nĩ sub, nĩ striker, winger nawe striker. Ehe, tũthiĩ na mbere na tũthiĩ na mbere na ũhoro wa mũbira. Winger no ũndũ ũmwe na striker. Ĩ, wa left kana wa right? Wa right nĩ namba 7, wa left nĩ 11. Ĩ. Yes. Rĩu akĩrĩ kũrĩa Israel, nĩ Mũisraeli, no igua arathiĩte kũhikania, kũhikia mwendwa wake mwena ũcio Thursday thiru. Kwao gũtarĩ ahiki kũu athakagĩra. Aragũraga mũkwao. Oh. Na no nginya ũhiki wao wĩkĩrwo bũrũri wao wa Israeli. Too bad. Koguo rĩu Tũtingĩmũteithia ũcio. agĩkwamĩte na kũu, no rĩu nĩ arakĩaranĩria na timu yake. Kĩakwame makorwo mahũrwo nĩ timu iria ingĩ. Nĩwe wĩhoketwo. Atĩ? Nĩ akwamangĩ nĩgetha Chelsea tũmatandĩke ta ciana. Chelsea atinda maracemania na Tottenham. Oh. Ĩno takĩrĩ Division 1. Uma. Rĩu mathako nĩ mathirĩra hau. Kwĩna nĩ 6:30. Arsenal nĩ marathaka? Arsenal magathaka rĩ? Arsenal matirathaka thaa ici. Marabanirwo. Nĩ ambane. Nĩkĩ? Gũtandĩkagwo ta ciana nini. Ĩhĩ, ndũngĩaria Mangĩtũra mĩario. marĩkagia namba igĩrĩ every other time. Na watua gũthaka gũthoma mohoro rĩ, to mũbira tu ũrehe nginya ma wrestling. Rĩu ndonire wrestling Oh, wrestling nĩ ĩrĩkũ? ndonire wrestling Arĩa marahũra na good. ya Uganda mathakagĩra handũ ndoro-inĩ. Ehe. Makamondana makamondana na wahotwo mũno ũkagĩra rũkũ. Ah. Oh, ũkagĩra rũkũ kwĩyũrĩria. Ĩĩ, kwĩyũrĩria. Rĩu ũrehe matangatho rĩu ti atĩ to mũbira tu, tũrehere nginya kĩrĩa kuruka view na maji mahenya. Atĩ We nĩwe mũnene wa atĩ- gũkũ nĩgetha Views na ũmũtare. maji. Ahorera, atĩ kũruka Mpira, kĩ? views na maji, mpira wa magongo. Mpira wa magongo iti hockey. Ah, nĩ amenyamenyaga. Ya nĩ njũĩ ti atĩ ndora ũguo ũrehere nginya dat. Nginya dat. Ndũiguĩte tũkĩka cia dati? Ndirĩgĩte kũigua wĩ haha. Pool nĩ sport. Ĩ swimming. Aca gwĩthambĩra ti mũthako. Oh, tũrehagĩrwo ũguo tondũ ateithio atwamwĩta andũ. Ndũ. Ndeithio kĩ? Wamwĩra ndĩranyita nĩ Ndeithio kĩ niĩ? Nĩ ũmenye Ndĩrateithio kĩ? sports. Ai. Nĩ ndĩreruta boxing ngakũhũrĩra ĩrĩa kona. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ceceni hakuhĩ nawe. Nikichill mtaani, mimi na mabeste tuko ndani, plani kudimbua kibandani, haibambi bila coke namna gani? Nikichill mtaani, kwa zabe nikipitisha wakati, saa saba nikidishi tu chapati, nateremusha tu na coke ni kama party, ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao. Grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru. Ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu, ũkandidia njagwetereire na yoru. Kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru. Ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu, ũkandidia njagwetereire na yoru. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru, ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana, maita macio mothe wakuaga wana. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru, ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana, maita macio mothe wakuaga wana. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa, nyone kairĩtu no gatikahana tawe. Ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo, kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa, nyone kairĩtu no gatikahana tawe. Ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo, kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru. Ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu, ũkandidia njagwetereire na yoru. Kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru. Ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu, ũkandidia njagwetereire na yoru. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, Tagwo katempa ngoro yaku kĩingana roko. Noma sana. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Etagwo katempa rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Block. No wega ngoro ngĩkũmenyithia tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakũhe ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Kamata 200 ml Nambao. Kamata 200 ml na mbao. Wacha tukamate. Wona wathiĩ kũrĩa nduka-inĩ kana kioski-inĩ kana supermarket-inĩ, nĩ kũrĩ na soda ya Sprite, Coca-Cola, Fanta, na ici ciothe nĩ ciũkĩte cirĩ kĩwango gĩa 200 ml. Wa maitũ, kana wĩna jeshi yaku, kana wĩna andũ a bodaboda kũrĩa taũni, kana wĩna kũrĩa thoko-inĩ na atumia arĩa angĩ a thoko, harĩa hothe ũrĩ nĩ ũkũnyotoka as long as wĩna ciringi gĩbaũ. Ndĩrenda wĩikare wĩ mũnyotoku ũkenete, nĩ tondũ nĩ tũrauga rĩu thaa ici kamata 200 ml na mbao, na nĩ kuga ciringi gĩbaũ nĩ cigũkũnyotora we na jeshi yaku. Angĩkorwo mwĩna jeshi ta ya andũ atano, igana, tondũ o mũndũ gĩbaũ gĩbaũ gĩbaũ, nĩ mũgũkorwo mũgĩkunda gacoda ga 200 ml ya Coke, Fanta kana ya Sprite, ũkũringana mũcamo ũrĩa ũrenda. Ũtinda ũmboekete, ũtinda ũnyotete, no mata ũrameria na wĩna gĩbaũ mũhuko. Wa maitũ, thiĩ ũkamate 200 ml na mbao. Igua sasa. Cama mwega mũno makĩria. Nĩ waigua gũcamĩrwo? Wega ta wega. Hena mũndũ ũrauga e present. Aingĩ mũno makĩria. Reke njũthiĩ ngĩharũrũka kũrĩa kũrĩa thĩinĩ wa arĩa marakĩrĩ kũrĩa team Jomo wa Nyathira, ũrĩ mũna Joy wa Macharia, Maciaro wa irimũ, nĩ ndakuona raja, nĩ wageithio nĩ coto. Ĩ ngĩthire coto mũno akĩrĩ kũrĩa mwena wa Mĩgũta. Ehe, Njaũ na wa Kahiũ na wa Marori, twĩ haha kaĩrĩ Kĩmathi kwa Jack Mũirũrĩ, ũcio nĩ Macharia wa Wairimũ. PK wa Mso, onawe nĩ ndakuona, aranjĩra twĩ hamwe kũrĩa gwa Cibũ na salimie Joy Huruma gwa Cibũ, salimia Joy tena sana. Gĩthũko-inĩ wa Kamacharia Bahati Tind Mĩkũnjũgu wa Kĩbĩrĩgwe, asanti asanti wega. Thengio mũno makĩria. Na kũrĩa mwena wa YouTube nĩ ndĩramona mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria. Asante tena sana ndũ wa gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo wega mũno makĩria. Ndĩrarigwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩ kĩratũma ndigwo nĩ kũhingũrĩra comment cia YouTube. Oh, ah, finally. Zimenitesa, zimenitesa ya kutosha. Ambe nyingire ndambũre andũ erĩ gũkũ mwena wa YouTube live na Inoro FM. Mũndũ Philip kama wazimamani, mũndũ Rachel Jenga, na kuona tena sana, asante sana. Kamata 200 ml na mbao, asante mama. Steve Mwa Manjebe, kamata Coca-Cola. John, John Kenywa, asante. Si ato mwinao ngĩigua mũndũ wĩtagwo Edward Waruya, like your show, tuned in Olympia, Washington. Ah! En mũndũ wa Washington. Ciaro. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Hena mũndũ wĩ Washington, nĩ ĩkoragwo mũndũ nĩ tũbatiĩ kũmũtangathĩra na gĩthũngũ. Twethe karũmbo ga gĩthũngũ. Mathikagĩrĩria cia ũ mũndũ gwĩtwo country Fita na gĩtau nayo watu wa nuthu wa kũmĩambĩrĩria thaa ici gĩtau kagerie ndarĩ kũmĩhutia. Gũkũ. Ambe twambĩrĩrie twethe Rihanna. Tũbatiĩ gũtanga ndĩndarĩ tũgwetha rwĩmbo rwa Rihanna rwakĩrĩ rũmwe twakĩthakĩte rũngĩ. Ĩĩ. Ah, ama tũtingĩũria. Twethe rwa kana country kega. Aca, ũcio mathikagĩrĩria Rihanna na Chris Brown. Andũ a Washington matioya wa mama. Tena na country ici cia mũndũ ũgwĩtwo Tũtige ũrĩa kuga ũguo, no wĩtwo Siasa no media. wĩtwo rĩmwe kaima-inĩ. Ona nĩ ndĩrathiĩ ku August, ndĩramenya ndĩrathiĩ UK. Haya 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 haya. Yeah, I'm going to UK. Kaĩ nĩ tũrathiĩ? Mwena ũ ndĩrathiĩ kũnja Northampton. No. Northampton. Nginya ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ, hata hujui. Northampton. No, Northampton. Nĩ ndĩrathiĩ UK. Northampton. Ah, tũtige nĩ ngũrora rĩtwa rĩu wega, no nĩ Northampton. Hena nothi. Eh, Northampton. Athiĩ thikũ cigana? Tigana nani. Tarĩ tũthiĩ. Ũyũ nĩ mũndũ watwĩra Ndenda ekũrĩa. tũgagũtwara. Mandũ arĩa wĩna kĩ? We, Na passport. He mũndũ ũcio ũkugĩte Passport, Washington. gũkĩhũrwo Rĩu nĩ harĩa nja. ũrathũkia mudi ya. We, menya aku differentiate. Sasa si unajua tu. Tatu tunatangaza na kizungu ama tangazi tunaanza fujo tena. Sasa basi kwanza ibu inakuja. Haya, Alafu tunatoka. Tũratangatha nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Edward Warui. Edward Warui atwĩra e Washington. Haya. Nini? Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. So this is Hot 96, ndio? All right, yeah. Okay. It is, yes. Ndio. I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. Woo! At first sight, I felt the energy of serenity. I saw the life inside. So shine Yeah, this is Hot 96. to know. Au hagi mũndũ. Ndundura ũrĩa Jeff Okay. ũrĩa niĩ ndĩiguza. Niĩ ndĩiguza. Niĩ rĩu ngũkorwo ndĩ Ĩ, Jeff Koinange. Aya. Hot 96 ndio. Tũgũbutwo mũndũ. Nĩ ũrĩkangie ũtano. This is Hot 96. My name is Akorwo we ũrĩa ũkwenda Gũtũ. gũtuĩka wĩtue wĩtue wĩte Joy. Okay. Tũtuĩke ithuĩ. Hot 96. My name is Joy Macharia. Oh, yes, thank you very much. This is Edward Jomo. Yeah. It's Hot 96. 41 minutes past 3 p.m. The show is koi is feel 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 Feel, feel. feel, yeah. Koihoria feel. And there are people who are telling us that they're listening us from Washington. Mr. Waroy. Yeah? Mr. Waroy. Yeah. Mr. Waroy, all the way from Washington. Washington, D.C. Thank you so much. You're welcome. What are you doing? I'm doing great. Oh, thank you. I like a lot. I don't know that too. So what are your folks like? Yeah. What are your folks like? Folks. What are folks doing there? You're they're enjoying life. Let me tell you one thing, no? Yeah. Let me tell you one thing, Joy. You know when you're like in life, what? You have to go down in life. Cannot get what you're saying. Stop anger. Now what you're saying. You have anger Yeah, issues. this nigga cannot get what you're saying. What are you telling me? What the I'm not getting what you're telling me. I'm not getting what I'm saying. What? I am not getting what I'm saying. No, I'm getting right now. Can you tell me again? Okay, Joy. Yeah. You have to stop anger issues. Oh, I'm having anger issues. You have anger issues. You think I have them? Yes, you do. Do you think I have them? I don't think How I can I do. control them, my nigga? You cool down. Yeah. Concentrate on the positive light of life. What? The positive side of your life. Concentrate. Let's go back to Kenya. Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo. Twakana. Ko nĩ kũihũria. You are feeling feeling. Na tũtikoragwo twĩna stress. Eh. Na mũngĩenda tũtuĩke a Chris Brown. Tunajiachilia vilivyo. Wa maitũ. Reke nguhe horo. Ĩnjĩhengere. Ndeto ĩhana ta ũguo. Niĩ na wiki yothe ndingĩciria. Kĩgĩthũngũ Ndĩraturwo nginya nĩ ngatũ. ona ndiũ ũrĩa ngugaga. Na ĩkorwo nĩ ũhana ũguo rĩ. Wacha nikukamatishe kitu. Wona nda notice nĩ ũramboeka rĩ no nginya ngaikaraga ngĩkũnyotoraga Ũgacanjamũra. ũkaigua ũkenete wega mũno makĩria. Akĩrĩ nĩguo. Wona wathiĩ kũrĩa nduka-inĩ ya supermarket no ũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo kiosk ĩrĩa wendete mũno kana nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe no ũkorwo ũkiuga unataka kukamata 200 ml na mbao. Na every time ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ gwa kukamata 200 ml na mbao kũrĩa mwena wa Facebook live ũgakorwo ũkĩnyandĩkĩra kamata 200 ml na mbao. Oh, yes. Kũrĩa mwena wa YouTube ũgakorwo ũkĩnyandĩkĩra kamata 200 ml na mbao nĩgetha ngamenya twĩ hamwe tũrĩ othe kana atĩa. Oneho. Na no wende kũnyua soda ya Fanta kana nĩ ya nĩ ya kĩndũ gĩtagwo Sprite kana nĩ ya Coca-Cola. We wĩra waku nĩ kukamata 200 ml na mbao nduka ĩrĩa yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe. Twĩ hamwe. Oneho. Nduka ĩrĩa yothe ĩ hakuhĩ nawe Yes. kwĩna soda ĩno kana wĩna arata aku Yes. kana wĩna jeshi yaku Kana wĩ ika. kana nĩ andũ a nduthi Oneho. andũ arĩa othe mwĩnao Ĩĩ. nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkamata 200 ml na mbao ta Nyambu Kĩnyanjui wa maitũ. Kwa nini unakaa na stress ũtinde ũnyotete no mata ũramberia? Usikubali. Na kwĩna soda cia mbao Wĩna ciringi 20 peke yake. nĩ ũkũnyotoka. Angĩkorwo mũrĩ atatũ rĩ Ehe. nĩ mũndũ kĩbaũ kĩbaũ. Yes. Ũcoke mwethe ikũmi iria kuongerera. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo Tũramaiki Njoki nĩ auga kamata 200 ml na mbao. Asante. Nĩ ndakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Asante tena sana. Onawe mũndũ wĩtagwo George nĩ wanyandĩkĩra wanjĩra kamata 200 ml na mbao. Kamata kabisa. Na soda ici ciothe cirĩ harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria mwendo wa Inooro FM na ũgaikara o hau tondũ anytime no igue nginya tũkĩheana iheo nĩ ũndũ waku kamata 200 ml Na mbao. Thank you. You welcome. Anytime. Thanks you lovely. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Bas gũtirĩ ũndũ tanganja thaburi 150 mũhari wa 6 akiuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo rĩrĩ ithuĩ Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatandatũ tũranyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjũ kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji gũkũ tũkagoca nginya mĩthũ ĩrege ndarĩ nĩ ũgekinyia kuo tũthathaiye Ngai twĩ hamwe ithuothe na oho ũcemanie na amemerekia a Inooro FM na ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George Musa Pere amemerekia nao rĩ mwake tũrũmanĩte ũguo othe akuma gũkũ gwitũ kwa Inooro FM nĩ kiumia tarĩki 22 mweri wa gatandatũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Kũrĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Nĩ ũgĩkinyia tũgoce Ngai witũ tũkĩrĩ hamwe. Thengiå må no makä na må ndå gwä two gä wa digital andå wa YouTube nä mara complain må mwangalie hizo comment section zinakataa, no nginya mũngĩrora ũndũ ũcio nĩgetha andũ othe makorwo me thĩinĩ wa mĩtambo. Javia Chicha, asante. Mustafa wa Garari duka-inĩ, Monica Watire, asante tena sana. Mũndũ wĩtagwo Smart Girl Nje, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Pius Njoro wa Gĩturu, thank you. Tuna Mike Njoki, asante tena sana. Mũndũ wĩtagwo Javia Chicha, inyuothe mũrauga nĩ kukamata a 200 ml na mbao. Nĩ ndakuona mũno makĩria ũrĩ thĩinĩ wa mũtambo kũrĩa mwena wa YouTube mna complain tena sana. Ndamenya nginya Gordon nĩ arĩ o mĩtambo-inĩ, kaũndũ kau nĩ mwakaigua. Kũrĩa mwena wa YouTube watu wana complain tena sana, mwangalie hizo. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Nditimũrano nene ya rũgani na borithi no ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arũrũngani ana gũikio ngono mwena wa Mombasa magĩtetia kũũragwo kwa Albert Ojwang. Na President Ruto no aratetera mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Ona cianda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ iria itigarĩtie ndagĩka 13. Ng'ang'a wa Njoroge nĩagũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kuihuria. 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 Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta wendo wa maumĩte ngoro-inĩ. Inooro FM. Wendo cukari nguru, twara mwendo ngwendete naguo. Gĩtĩo cioneki ciaku, mĩthiĩre yaku na wendo waku nĩcio nĩcitũmaga njiganĩre rĩrĩa tũrĩ nawe. Nyita guoko mũrata, ngũtware gwitũ Mũrang'a. Baba nĩagũtereire, one mũici wa ngoro ĩno. Nyita guoko mũrata, ngũtware gwitũ Mũrang'a. Baba nĩagũtereire, one mũici wa ngoro ĩno. Ingĩcanũka kũgarĩ wakwa wewe ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Mũndũrũme mĩtugo cioneki nyingĩ na nĩwe wendo. We nĩwe gĩkeno gĩakwa, Ngai anjigĩire the one he kept for me. Ndĩ waku fulifuli, baby ndiegũtukanĩria wendo. Nyita guoko mũrata, ngũtware gwitũ Mũrang'a. Baba nĩagũtereire, one mũici wa ngoro ĩno. Nyita guoko mũrata, ngũtware gwitũ Mũrang'a. Baba nĩagũtereire, one mũici wa ngoro ĩno. Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta wendo wa maumĩte ngoro-inĩ. Wendo cukari nguru, twara mwendo ngwendete naguo. Gĩtĩo cioneki ciaku, mĩthiĩre yaku na wendo waku nĩcio nĩcitũmaga njiganĩre rĩrĩa tũrĩ nawe. Nyita guoko mũrata, ngũtware gwitũ Mũrang'a. Baba nĩatũgereire, one mũici wa ngoro ĩno. Nyita guoko mũrata, ngũtware gwitũ Mũrang'a. Baba nĩagũtereire, one mũici wa ngoro ĩno. Etagwo Rosa Ndengo, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo mũici wa ngoro. Ratukinyire wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 10 tu peke yake, na gũkũ nĩ kwa Inooro. No rĩ kũigua ũguo ũkamenya nĩ kukamata 200 ml na mbao. Thank you. Na andå akå wa YouTube ndĩrenda ona inyuĩ mũkamata 200 ml na mbao nĩgetha ona inyuĩ mũkorwo mũgĩkenerera mwago ũyũ waku. Kamata 200 ml na mbao. Nancy Nyambura, kwa nini hujakamata wewe? Smart girl nje, kwa nini hujakamata? No nginya ũtigĩrĩre nĩ wanyua soda ya gĩbao na ũnyotoke mũrĩre hamwe na arata aku na jeshi yaku. Esther Du, na nĩguo tũkũgwetire maita maingĩ, hata wewe kamata 200 ml na mbao. Either nĩ Fanta kana nĩ Sprite kana nĩ Coca-Cola, kamata 200 ml na mbao. Tajavia chicha andĩkire tene kũrĩa mwena wa Facebook. Na by the way, wĩna ciringi igana nĩ ũkũnyotora jeci ya andũ atano. Ta rĩu tũngĩthiĩ harĩa hanjeri harĩa nja wa Royal Media, tũthiĩ na ciringi 200, ona ũgũkĩrũgama MCA kwanyu, soda icio ciothe nĩ wa matuga. Imagine. Ũtugi wa magegania. Ũkũgũra nginya na kĩndũ gĩtagwo crate, I'm telling you. Andũ magũthwo o mũndũ yake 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 ĩrĩa arabatara. Anne Wanjiro Mũirũrĩ, kamata 200 ml na mbao nĩgetha onawe ũkorwo ũgĩkenerera wega mũno makĩria, na nĩ ũkũringana na flavor ĩrĩa ũrenda, tondũ gũkĩrĩ na nginyagia flavor ya Fanta, toguo ndagĩkũra ya Sprite na ya Coca-Cola. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩ jeci mũikarĩte wega mũno makĩria. Vanessa Gaturia araturia kuna Crest, wacha tutauliza, tutakwambia. No Sprite ĩkuo, Coca-Cola ĩkuo na Fanta ĩkĩrĩ kuo. Nĩ sawa sawa. Oh yes. Kamata 200 ml na mbao. Thank you. You're welcome. Atĩ wajunĩ ndoka ũmũthĩ ũnyumbũrĩre kĩrĩa wendaga tondũ nĩ ũmakĩtie. Rwĩmbo rũu nĩ ũrũĩ? Wa wanyuni. Ĩhĩ, wanyina nĩ rĩu ndauga wanyina nĩ ndoka ũkuga atĩ nĩ no warĩa. Wanyina. Etagwo rĩrĩ, etagwo wanyagũthiĩ. Thiĩ etagwo Radredi. Wanyina nĩ ndoka ũmũthĩ ũnyumbũrĩre kĩrĩa wendaga. Wanyagũthiĩ ona nĩ arega nĩngĩa gũthakĩra. Wanyagũthiĩ nĩgetha ũrũmenye, nĩgetha tũgĩe Nicheze gũcokereria ama rĩ. uniibie tu. Wanyina nĩ ndoka ũmũthĩ ũnyumbũrĩre kĩrĩa wendaga tondũ nĩ ũmakĩtie. Ũyũ tugi waku na wendo nĩ iramakia, ngona ta mũtego ũkoragwo ũnjigĩire, ngona ta mũtego ũkoragwo ũnjigĩire. Nĩkĩkũigĩra. Twakana. Wanyina nĩ ndoka ũmũthĩ ũnyumbũrĩre kĩrĩa wendaga tondũ nĩ ũmakĩtie. Ũyũ tugi waku no ndananĩire makia, kana ta mũtego ũkoragwo ũnjigĩire. Gĩtũmi wa ngora mangĩnyua njohi ũndĩagĩra mbirũ no gathimbĩra nyama, ũndĩagĩra mbirũ no gathimbĩra nyama. Kĩmakĩtie ũngĩngora kĩrabu ndũthethũkaga na ndũnyuaga njohi. Ndarua ndarĩ ũkakua na ngari yaku ũkanyinũkia nginya gwakwa mũciĩ. Ngarigwo gĩtũmi na ndũtirĩ itherũ ningĩ wĩra ndirĩ nĩ wakwa nĩ atĩa wendaga, wĩra ndirĩ nĩ wakwa nĩ atĩa wendaga. Wendaga atĩa? Njĩraga ati nĩ warĩmĩirwo tene nĩ mama wanyu na ndarĩ kana kangĩ. Nyũmba ndũndĩagia na nĩ mũtumia mbia akũrehere mũnjokithagia nacio. Kamwĩra ndũkwenda matharaũ makwa ĩ, wanjĩrire nyũmba ndikanecirie wayo, wanjĩrire nyũmba ndikanecirie wayo. Watumire ndũkũ na mũtumia wakwa ĩ, mũikaranagia ta ciana cia nyina ũmwe. Nĩndĩraiguire na mũnyangano makiuga ĩ, atĩ wanyagũthiĩ nĩaratuĩkire koburo. No ndebe igĩrĩ ĩmwe nĩrandirĩndĩ, nĩararikire ngari na karo arĩo mbere, nĩararikire ngari na karo arĩo mbere. Ũgĩthiĩ supermarket ndũmũtigaga ĩ, arĩ Mbeca na atarĩ ndwendaga kũmenya mweka shopping ya nyũmba cianyu cierĩ kuo mũgũraga bajoni ianaine mũthenya wa kiumia mũgathiĩ kanitha mwauma kanitha mũgatwara ciana igacue mwauma kanitha mũgatwara ciana igacue Gagora ndirende rwĩmbo rũthaka mũno makĩria na wa maitũ wa Kenya haha nĩ nginya tũiguithanie rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga mũno barabara-inĩ ona boda boda wĩna yaku ikomete hau wa maitũ tiga gwĩtĩkĩra ĩkome hau na no ũkorwo ũgĩthũkũma nayo ngari wĩnayo na ĩkomete hau no ũkorwo ũgĩthũkũma nayo ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũhoro ũcio na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wa maitũ atĩ ũrakuo mathaa 24 anytime any day na ngari citũ ndereba nĩ ahĩtũkie wega mũno makĩria wĩ comfortable gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũndũ kana ũrĩkũ nĩ tondũ we wĩ very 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 safe nĩ sawa sawa na toguo wika either kana ũrathiĩ thukuru kana kũrĩa kũngĩ ũrathiĩ ngari citũ cia we go cikorwo ciĩ ready anytime na no ĩgũthũkũmĩre tondũ nona no ũgĩũke ũmĩtige gũkũ wamĩtiga harĩa parking handũ ha ĩtigwo hau ũingĩre wĩra-inĩ ũcoke ũmĩnengere ndereba nake athiĩ agagĩthũkũme ũrĩmĩtie warĩkia wĩra. Download WeGo app kuma kwa Play Store kana App Store kana ũtũme SMS kiugo WeGo kũrĩ 20 425. Chukua ride yenye inakujali, a ride you can trust. We go, let's go. Ithuĩ na ithuĩ mũndũ ũgwĩtwo ĩtagwa digital, let's go. Yeah, hi Joy. Hi. Thank you so much. Twakena muno makiria. Tuesday nĩ yagĩrĩra na inyuĩ mũgĩthiĩ wega na ithuĩ tũtigwo gũkũ nĩ ũndũ wa digital. Asante. Na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambũra andũ a YouTube na Facebook live na o mũndũ wothe uma live ya YouTube na Facebook ndamũcokeria ngatho mũno makĩria tondũ nyuma mwena wa digital. Asante. Asanteni sana muthi na mbere na gũtũfollow na gũtũrũmĩrĩra kũu guothe. Facebook nĩ Inooro FM, YouTube itũ nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official na mwena wa TikTok twĩtagwo Inooro FM. Thank you so much. Na nĩ ũkũrora tũmathĩna tu? Ĩĩ ndamarorera tondũ ndingĩenda marakare. Asante. Thank you. Right. Bas ti rũtangaja rũciũ no mũthenya kĩrĩ nĩ Wednesday njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Bye bye Jomo wa Nyathira. Atĩ Sunday tũgathiĩ kũ? Sunday tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Sunday tũgathiĩ kũ? Kũrĩa ACK. ACK ya rĩrĩ ya Kanjũ. Ndũkũmenya ũguo? Wamenya ũguo? Ndũkũnyita? Nĩndanyita. Na nĩkĩo ũrakĩndora ũru? Nĩ kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ wa ĩtandatũ kanitha-inĩ wa Kengũnyihanyihie. ACK Kanjũ Ũtũte matũ. Gĩcũgũ County kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Nĩkĩyumĩria tũgoce Ngai tũkĩrĩ hamwe niĩ nawe o ũndũ ũmwe na amemerekia a Inooro FM. Bwana ruo rũkaringithio mĩthu ĩrege ndare nĩ DJ Mark George Mũcapĩrĩ. Joy ndwagĩkinyia kũu? No nginya kabisa. Tũthiĩ tũgahoe mwathani. No gzima tũmũcokerie ngatho. Oneho. Kũrĩa acirika othe a Kanjũ mũgakiumĩra wega mũno makĩria ACK wa Kanjũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na mũndũ ũgwĩtwo Vika Michael Gĩthĩnji nĩ akĩharĩrĩria igongona inene mũno makĩria. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ njĩtagwo Joy wa Macharia thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ma thaa 10 tũgĩthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Inooro mogene mutare 98.9 Inooro hwaĩ-inĩ. Nditimũrano nene ya rũrũngani na maabitha borithi no ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũndũ ũmwe kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Na President William Ruto no aratetera mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa raithi. Juu Ama boys si ati watakuwa wanafukuza watu wasiandamane. Watakuwa wana aim kuvunja maduka ndio waseme na watu wa bodaboda wa town. Na nä tuonete munene wa thigari ũgwĩtwo Lagat arauga nĩ ara stepire down go step down ũcio ti ũndũ ithuĩ mashtaka ta andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũkorwo na services cia huduma mashinani na gũkũ twakoretwo tũkĩheo services cia KRA. The most strange thing is none of the contractors in this space comes from outside Kenya. All the contractors doing our affordable housing today are Kenyan contractors. Tutajenga huduma center yetu ili tuwe na center yetu hapa Dagoretti, kwa sababu sasa tumepewa sub county ya Dagoretti South. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nditimũrano nene ya arũrũngani arĩa maratetia kũragwo kwa mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang no ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ikundi igĩrĩ nĩcio irang'ethanĩra, kĩmwe gĩgĩtetia kũragwo kwa Ojwang na wacio angĩ makĩonekana gũtetera thirikari. Kũrerĩkana gĩkundi kĩmwe nĩ gĩthaĩte na matharaita marũrũ na kũrĩa kĩrabara mũingĩ hamwe na biacara nene kana biacara ciene, na borithi nao marathiĩ na mbere kũng'ethanĩra na ikundi icio makĩhũthĩra ndogo ya kũruta maithori. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, borithi nĩ morotetwo nĩ kwaga kwamũrithia nyanake iria iratabania wĩkinaĩ wa kũbora andũ kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Mimi nafanya kazi hapa. As long as ushaingiza maboi kwa hii shughuli, hiyo ni sisi kutuumiza, unaona? Juu ama boy si ati watakuwa wanafukuza watu wasiandamane. Watakuwa wana aim kuvunja maduka ndio waseme na watu wa bodaboda wa town. Leo tuambie watu vile watu wameporwa na biashara zimeathirika. Wengi sana wameporwa sana. Maduka zimevunjwa, parliament duka imevunjwa. Nani anavunja hizo? Si ni hao ama boy. Ametumwa. Wametumwa wakataze watu kuandamana. Hao wanaingia kuvunja maduka. Kesho tukibaki hapa ni watu bodaboda wa town ndio wanaharibu kazi. Leo hata imebidi tu tufunge biashara leo. Juu hawa sasa bana ni noma. Hawa ni wezi, kuna wezi na kuna watu wa nini wa maandamano. Maandamano ilikuwa very peaceful, ilikuwa hapo. But sasa venye imeturn ni kitu kingine. Na wako na rungu mpya na wanaibia watu na askari hawashiki. Na ndeto cia ica ikuhĩ iroiga atĩ mwenjeria ũmwe nĩahũrwo rithathi na kũragwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwenjeria ũcio ekwendagia maski rĩrĩa atũngio ngero ĩyo, aruna ake magĩtetia borithi na makĩmenda maigĩrĩrĩke na gũtiga kũhũra andũ rithathi oro ũguo kiundutho. Sasa kuna hiyo movement hapa na nini hasa imefanyika, tueleze? Ndio hiyo sasa, hizo nini zinarushwa, hizo mavitu zinarushwa, hizo one of askari akamanya chua na akahepa. Aya, ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa mũndũ ũmwe nĩarĩkĩtie kũhũrwo rithathi na akoragwo nĩ maobitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa gwa kahinda gaka ĩthiĩte na mbere na gũcaca. Na mwandĩki witũ Jathani Kamau athiĩte na mbere kũhũra kambĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio mũnene wa Nairobi. Tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gwa kahinda gaka. Jathan, ĩgeithĩka ona gũtuĩka nĩ njũĩ ti kwega mũno kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Ng'ang'a wa Njoroge, Nairobi taoni gatagatĩ, mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya, ũrũgamĩte ka kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, tondũ kuona maabitha a borithi Mang'ethanĩire na mbeũ njĩthĩ arĩa marakĩrũrũngana, na nĩ wakĩũka kwa ihinda rĩrĩ thaa ici maabitha a borithi nĩo marateng'era thaa ici na mbeũ njĩthĩ arĩa makĩyumĩrĩtie gũkorwo magĩkũmithia njũragano cia cia rũrũ cia ũrĩa ũrakĩrĩ mwandĩki wa nenda-inĩ na ningĩ mũrutani nĩwe Albert Ojwang. Na kwa ihinda rĩrĩ taũni gatagatĩ mũno mũno haha junction ya barabara ya Kenyatta Avenue na Moi Avenue, maũndũ mothe marũgamĩte ka gũtirĩ ona ngari ona ĩmwe ĩronekana ĩgĩthiĩ kũndũ gũkũ, ngari ciothe nĩ cirũgamĩte, gũtirĩ ngari ĩraingĩra taũni tondũ taũni thaa ici ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ no tear gas ciraikĩria maabitha a borithi maikĩria arũrũngani, na arũrũngani aya mathiĩte ona mbere gũkĩongerereka tondũ ũrĩa megũtariĩ mathaa ma thaa 7 rĩu nĩ makĩingĩhire rĩu na Nairobi ona harĩa ndũgamĩte thaa ici ndũgamĩte gatagatĩ ka ndogo ya tear gas ĩrĩa nĩ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani aya. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ mothe ta taũni ĩno ĩrũgamĩte yothe ũguo, na gũkũ no tear gas nyingĩ tũrakĩnyua, na ngari ciothe cia iria tũmeta cikoragwo ciĩ nyingĩ gũkũ taũni mathaa ma hwaĩ-inĩ cikuaga athii, thaa ici gũtirĩ na ngari ona ĩmwe ĩ gũkũ. Aya. Ng'ang'a wa Njoroge hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ũmũthĩ nĩ tũnyuĩte tear gas na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ gũkũ no ndogo ĩronekana kona ciothe cia Nairobi, tondũ handũ harĩa maabitha borithi mona mũingĩ macokanĩrĩire kĩndũ mareka nĩ kũmaikĩria tear gas ĩrĩa nĩ ĩragĩtũma andũ aingĩ makorwo makĩremwo nĩ kũhia na angĩ magakĩũra. Thaa ici maũndũ mothe makĩrũgamĩte gũkũ Nairobi, na no wagagu tondũ maabitha a borithi magĩtũmĩte kwĩna ikundi, kwĩna mbeũ njĩthĩ arĩa marakĩona maũndũ maya na magakorwo makĩrũrũngana na magakorwo magĩikĩria maabitha a borithi mahiga. Koguo maũndũ magĩtariĩ ũguo taũni ya Nairobi kũrĩa no ndogo ya kũruta maithori ĩragĩthiĩ ona mbere gũkĩiguĩkana. Koguo ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tũgũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio Ng'ang'a. Nĩ ngatho mũno makĩria Jathani, na ũkĩmenyerere kumana na ũgwati ũcio ndakĩigua ũragĩthiĩ na mbere kũu, ũgĩikare haraya na tũgakwendithĩria mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mũritũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere nakuo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, andũ ana nĩ maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia kũragwo kwa Albert Ojwang kũrĩa taũni-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ, na acio rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa Mombasa, rĩrĩ borithi mahotometie mĩrũrũngano mwena ũcio koimana na maobitha a kamĩtĩ ya kũnyabara mĩtugo ya maobitha a borithi ya IPOA kũrĩa Mombatha nĩ makomithĩtie maobitha a borithi nĩ kũhotomia mĩrũrũngano ĩyo, makiuga mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana. Kuma kũrĩa Mombatha, mwandĩki witũ Francis Monday nake no ũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ici. Ithuĩ ona tũtikũrũaga na thigari, o nĩo mokire matũthumbũra, and out of that nĩguo gũkorirwo na confrontation between ithuĩ na thigari. Andũ ana nĩ marĩkia gũikio ngono mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere gũkũ Mombatha ĩgĩthing'ĩrĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya mwarimũ Albert Ojwang ũrĩa woragirwo na njĩra ĩkĩriga moko-inĩ ma borithi. Arũrũngani aya arĩa mambĩrĩirie mĩrũrũngano yao ũmũthĩ rũcinĩ matinda makĩrũrũngana thĩinĩ wa taũni ya Mombatha kũrĩa maabitha a borithi maingĩrĩire na matuĩka wa kũharagania mĩrũrũngano ĩyo, na ngucanio-inĩ ĩyo gatagatĩ ga borithi na arũrũngani aya andũ ana marĩkia kũnyitwo na matwarwo ceceni-inĩ ya Central gũkũ Mombasa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjiru Kinyua. Maandamano ilianza 10:30 pale I4, tukapeana barua vizuri na tukaelekea pale pembeni ambapo maaskari walianza kuleta shida, kulianza furuju ile. Sasa ni kama tunakosana, wasema tupande gari, tunauliza why tunapanda gari, sababu gani? One of them slapped one of us and that is why the drama started. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte gĩtũmi kĩa mĩrũrũngano ĩno nĩ gũthing'ĩrĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya Ojwang. Njĩtagwo Anindo wa Gĩthĩnji, na nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, na nĩ tuonete mũnene wa thigari ũgwĩtwo Lagat arauga nĩ ara stepire down. Go step down ũcio ti ũndũ, ithuĩ tũrenda anyitwo atwarwo igoti-inĩ ahingũrĩrwo mashtaka ta andũ arĩa angĩ. Nĩ gũtirĩ mũndũ Kenya ĩno ũra wĩ above the law, ona president mwenyewe nĩ agĩrĩirwo agatũthikĩrĩria. Kwa ihinda rĩrĩ amwe a arũrũngani aya maikarĩte thĩinĩ wa Makadara Grounds kũrĩa metereire mwerekera wa arĩa ao maikio ngono, gũkũ makiuga nĩ mekũrutĩte marũa ma kũhoya rũtha rwa gwĩka maandamano no maabitha a borithi marega. Upon submitting the notification to him, he refused to check the notification. Handũ-inĩ hao IPOA mwena wa gũkũ Mombatha nĩ moigĩte nĩ megũkorwo magĩbuatĩrĩra nĩguo mamenye gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kũrega gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno. Ofisi yetu ya Mombasa itafuatilia hili jambo kuona mbona polisi wamekataa nyinyi msiandamane Ili hali ni haki yenu, na kama wame decline, it should be in written communication that these are the reasons as to why we are not allowing you to go ahead and do the demonstrations. Handũ-inĩ ha Inooro kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari nĩ ĩteteire mũbango wayo wa waki wa ceceni ingĩ cia motungata ma mũingĩ iria irokania na waki wa nyũmba cia thogora wa raithi ta waki wa thoko, macukuru, mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire mũbango ũcio akiuga kumana na ũingĩ wa andũ arĩa marathamĩra mataũni-inĩ motungata maya nĩ ma kĩmũthingi kũrĩ mũingĩ. Arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa kwĩna ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩgomano gĩa thikũ ithatũ ya gũcirĩra ũgacĩrithia wa mataũni gũkũ bũrũri-inĩ. The most strange thing is none of the contractors in this space comes from outside Kenya. All the contractors doing our affordable housing today are Kenyan contractors. I mean, it's phenomenal. You know, you would expect that you have big Chinese companies or some other companies from elsewhere. This affordable housing is being built by Kenyan contractors. And a very big thank you and congratulations to them. Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ ũrĩtie thirikari kũmakĩra ceceni ya Huduma Center nĩguo kwamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra ĩgwete. Moigĩte mathiaga kwamũkĩra motungata macio gĩcigo-inĩ mariganĩtie gĩa Kibra, ũndũ ũrĩa ũhũthagĩra mahinda mao maingĩ na kũgata tigiti marĩte hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata ma Huduma mashinani, mũbango ũrĩa ũtwarithĩtio na mbere nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kĩarie, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkũ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Riruta Dagoretti ya mũhuro nĩho mũingĩ wĩyumĩrĩtie kwamũkĩra motungata ma thirikari matũra-inĩ Huduma mashinani thutha wao gũkorwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibera nĩgetha kwamũkĩra motungata macio. Njĩtagwo Wangari wa Njeri wa itũra rĩrĩ rĩa Dagoretti. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũkorwo na services cia Huduma mashinani, na gũkũ twakoretwo tũkĩheo services cia KRA, birth certificate, na makĩria birth certificate nĩ cithiaga andũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna mabroka maingĩ ma kũrĩhia andũ. Na nĩ twathomithio na twamenya atĩ birth certificate ĩrĩhagio 250, ũguo nĩ tũracokia ngatho. Ona ũhoro wa nyũmba no twathoma kaũndũ na twa register na nĩ tũrakena ũguo. Ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtie kũnyihio kwa marĩhi ma motungata ma bata nĩgetha gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ amamũkĩra na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Waithaka kuma Dagoretti Ndũnyũ. Nĩ twakena nĩ kũreherwo motungata no marĩhi no marĩa. Kĩrĩa tweka no gĩa twakĩnyihanyihĩrio ya gũka haha handũ ha gũthiĩ kĩ Huduma. Niĩ hakwendaga rĩ kana ũrĩa ingĩahoya rĩ, onokorwo marĩhi no tũrarĩhio kawaida tũngĩũka tũgĩtinatinĩrio mangĩkorwo makĩrĩ thĩ hanini tondũ mũndũ agĩtigĩra wĩra wake agĩũka. Mwena-inĩ wake John Kĩarie na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro agĩcokeria ngatho ũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ nĩeranĩire gwakwo kwa Huduma Center thĩinĩ wa gĩcigo mbunge-inĩ gĩkĩ. Tunatoa shukrani za kipekee kwa idara zote za serikali ambazo zimewakilishwa hapa. Mpango mzima ni kwamba baadaye hela zikituruhusu tutajenga Huduma Center yetu ili tuwe na center yetu hapa Dagoretti, kwa sababu sasa tumepewa sub county ya Dagoretti South, na kwa hivyo tungependa huduma zetu zije hapa mashinani. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩthakanĩtie gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie kũrĩa mwena wa Amboseli. Muoroto wa gĩikaro kĩu nĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka hamwe na gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie mwena ũcio. Anyiti itemi acio nĩ matarĩirie bata wa ngwatanĩro ya honge ciothe cia thirikari na andũ kĩũmbe nĩguo gũthugunda mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka. We are sitting together to discuss how do we better implement without hurting anyone, including those guys who think they have right of ownership of land, but also those other guys that feel like they have right to life, right to good environment, right to food security. We are asking investors who come to Kajiado County to be wary when they buy land. They need to check the available planning and management tools. This ecosystem dialogue will just make sure that we are able to do proper enforcement, implementation of the county spatial plan with a special focus on the group ranches around Amboseli, Selenkei, Olgulului, Kimana, Kukurombo, that all together speaking to each other in a constructive way will help to address justice issues, legal issues, community concerns, investors' interests, where balancing all that become critical if all stakeholders come to the round table. Riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie kuma kũrĩa Kajiado Cafe-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matũma rĩu nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tugĩcuacua Topical Tuesday. Tugĩcuacua Shua shua Round 1. Shua shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa na nĩ ihinda rĩngĩ tũrore ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana thĩinĩ wa thoko citũ. Mũciĩ mũnene wa Nairobi nyanya kiro ĩmwe cirendio ciringi 80, waru kacuku ga kiro 2 cikĩendio ciringi 150, melon ĩkĩendio ciringi 40, narĩo ibabaĩ rĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 120 na ciringi 150. Nyanya saa hii tunauza na 80 kwa kilo, waru tunauza kasuku ya kilo 2 na 150. Melon inachezea 37 to 40 per kg. 5 kilo tunauza 150 na 120. Irenge mũthemba wa butternut na ikwa cirendio gatagatĩ ga ciringi 200 na ciringi 300, njũgũ mũthemba wa mbaazi cikĩendio ciringi 300 he kiro, mbembe cikĩendio ciringi 100 he kiro, naguo thogora wa omena ũgakorwo arĩ gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 100. Butternut na muhogo kuna ya 200, kuna ya 300. Nauza minji, kilo ni 300, mahindi ni 100. Omena inauzwa mkebe ndogo ni 50 bob, alafu kuna ya 100. Tũrĩkĩrĩrie Kĩrĩnyaga kũrĩa endia a ngũkũ thoko-inĩ cia Kutus, Kagio na Makutano maratarĩria ũrĩa thũgũrĩ ĩyo ĩhana kwa ihinda rĩrĩ. Kwa marĩtwa nĩ Alex Muthie, ngũkũ ina karaithi mũno, mwera nĩ 700, njamba nĩ 1000 na kuna cia 800. Tene ĩrarĩ na goro ona mũrĩre ũrarĩ igũrũ rĩu andũ matina mbeca cia kũrĩa ngũkũ tondũ irio ina goro andũ rĩu matirarĩithia mũno. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũraithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mami, kairũ mchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, na rĩu atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa ekwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtoero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hĩ, hau nĩ ma mami. Kĩguthũke nduka-inĩ ũkagũre Royco mchuzi mix ĩngĩ. Reke hũke nduka-inĩ ngagũre Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo oro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa ekwenda.